akĩndenga tengeria kĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Nĩmakorwo nĩtĩronderagwo ndeneranie na irathimo ciakwa, ona rĩu ingĩtũire nyainĩ ciarĩ kũraya kũndũ kũine. Nĩkũnjoya njoire na igũrũ akĩnjigĩrĩra inĩ ciake, akĩndenga tengeria kĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Ingĩhokaga hinya wa icoka ona rĩu ingĩrarĩo rũitĩki, tiga nyonirie itho ya iroya na ndakaya kĩigua kayũ gakwa. Akĩndirĩra gĩthithi gĩa tha gĩterereria ruo na thĩna, akĩndenga tengeria kĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Rĩrĩa ndarĩ bũrũri wa wagi, hĩndĩ ĩyo ndagagwo na gĩa kũrĩa, ona ngĩendaga ndingĩahotire, hĩndĩ ĩyo itangĩteithĩirie mũndũ, no ndamenyaga mũnyombie muoyo ndenga tengeria na nginyie arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Ndarĩ na kĩyo wĩra-inĩ wothe ũngĩgeria gwetha wagĩrĩru, gĩcagũraga gĩtũmi ndioĩ arĩa mũgai akĩndathimĩra, na tondũ nĩatwaranaga na niĩ yo mĩhang'o-inĩ ngĩkorĩa ndoĩ, akĩruria akĩndenga tengeria arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Aciari akwa nĩmathomithirie harĩ ũhoti wao wakinyire, maremwo magĩtigana na niĩ nyumagara ngagĩtarĩa ngĩ, ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa, gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona, akĩndenga tengeria kĩnginyia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Nĩmũrutire mwakwana tuka itoĩ harĩa ndĩrĩkoma, gũgatuka itoĩ ndĩrĩrĩa kĩ, gũgake itoĩ ngegagũra kĩ. Ndiretĩkia ngĩinũka gwakwa, gĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia, Mũrungu nĩandenga tengeririe arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Na tondũ ũyũ nĩ thirĩ akombeire, gũtũũra ndĩhaga ndĩ mũkenu, ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia ikũmi, nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ. Ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho, nake atũrĩa ndĩngatengeragia arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Wamwĩhoka nĩgũgũtengeria arĩa igĩte kĩrathimo gĩaku, wamwĩhoka nĩgũgũtengeria arĩa igĩte kĩrathimo gĩaku.
igete kĩrathimo gĩaku weterere nwe gũgũteng'eria harĩa igete kĩrathimo gĩaku. Etagwo muigai wa Njoroge rurutagwo gutengatengerio na gwe niguo turambiria gita kia mcerere etagwo TBT edition kana throwback Thursday Thursday atariki 3 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo we kurara thayo gukira thayo kwanyu kuhana atia wa mathaa tukeoka kumaitigana munya waira we chonjo kabisa nirokire komatha aitio nago ni ithayo ici na rikora wacimatha wacione irumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie egucira mata. Karibu sana thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mcerere rĩu nĩ gĩthaa gĩa kũmatha nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma arĩ kũmatha ici nginya ciarĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho. Karibu sana to live mwena wa Facebook page twetagwo Inoro FM, X na Inoro KE, mwena wa YouTube na Inoro FM, TikTok na Inoro FM. Koguo the twika murata witu twarerie na njira SMS athie kure kwa 22989 reke tumenye we how is your Thursday morning. Juga ya mwega ndagaithagia rumwe horo ringi. Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. Thursday akwira gutwarithia atia kwanyu kwina heho kagwire nginya nera iteka wetagwo mweri wa moria nyoni uyu ndwendaga itherũ but keep warm ikiraga furana iwaga cai gacũrũ mwĩrĩ wikare wĩ mzuri. Good morning. Nyona tiguo ndare yene duteirwo wĩra mũritũ nĩndaiguĩrĩirwo gagĩkomithio wega mũingĩ gũtũra ndĩaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbia gĩkĩre hakuhĩ akĩndeng'ateng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Karibu sana muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu giakwira Ngai ni thengio tugaga wokira rucini wakora wina hinya wa kuroka kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ndo kawaida ti kwagirira ona ti guthinga ndi ni thana utugi wake na iria aturokagiria o rucini tucoka turathire muthenya uyu tuge ni wa kirathimo tuge ni wa kindu gitagwo kugacira mawira-ini maitu kuria turokire mundu wa mukawa mundu wi thoko-ini mundu wi saruni-ini mundu bucere-ini mutwarithia wa nduthi mundu na matatu yake ona waikarite we silent listen ndakawira-ini gaku hau ukimatinageria thukuma ni hindi ya mandaria mandathi nyundu wa kwegagura tuge ni muthenya wa kugacira ati umothe tukeinuka nigukorwo kunungite gitunguru na favor ya Ngai itidanie na ithi. Alright, njitagwo wakarindi ni wa Deithi ni fafa na karibu ni ende mwega ngetwo ngamenyererwo na ngareithio ni murithi mwega Yesu Kristo ukatumatha indo. Yeah, good morning wakarindi. Good morning my brother. You're beautiful. Dakulira I must be romantic since the day I was told that I cannot open the door for you. Thank you. Kiranga baga kwira na ndiugaga uguo nigetha hingi uria maugire no ni undu wi ngoro-ini yakwa. Whenever you smile I must tell you that you smart. Thank you. Nikuga ndikwiraga hindi ciothe you smart. Today we are black and white. Aya, I didn't notice. Coincidentally. Gai twina thuti. Musikiriria ukagoko kwa Inoro FM Facebook live. Wana twina thuti. Twina karendes. Tomachete. In black and white. Gai. Yote ubete. Kaneo. Usiria. Anada uguo. He undu mugikarania na mundu.
Atarai muthuri na mutumia mangigerania kahinda karaya ri ni ukoraga nginya ni mambia kurikaniria sentence ona kuhanana ukona ri aracia kuhurira mundu akaurirwo aracia ukuhurira riu nie nawe ri it's like a husband and woman not really Nigero ayetara matumbe maku matari maraturika ona batigiturika you're not my type. Oh my god enjoy daru nyingi. I love them tall. Yeah. Dry. Not like the kadodi ala bebere ya gatumani. And build. Aya. I love them big. Ona mundu. Big adeke kurihira nyumba. Ona dada yu. No egitere. Atire. Ona ni kwaje. My abs me. No ni udike gitera mundu akalire gwera gutia. Yes. Do you want to say that I cannot give security to anyone? Ni twina tungitharikirwo ri. No njuriirie. Ni ngikure. Ni ngimeraga. Usimchape. Chana na yeye boy ni mwana wa mutumia wa ndigwa. Kwani amjuni kamode. Amjuni begotten sana ya mama yake. Aloiza wayo. Ni ngimeraga matiga kuringe muno. Kana ngaruga mambere ngahurwo ari nie. Ngahurwo ari we. Ngakode shield yaku kana ngo yaku. Ije gotiga ni to thingithia ate jeru ate ni man. Ate man yarore man. Ate yarore woman. Gotiga hau. Ngohoragire. Ona ndirahitia. Ngoragire ni makuraga. Ona ndirahitia. Agai agoco ndu norago. Umenya tungihurwo twina. Kana ukiuga mbu. Ndauti ate na ni mutumia. Oye thauti yakwa bado ndingihota kuga mbu wega. Niĩ ndĩ kwanuka. Agamba. Thikĩrĩria karibu sana. Otherwise, my brother, you're fine? Yeah, I'm very fine. Etagwo Throwback Thursday kana TBT edition na twina andũ aingĩ mũno mũtũthikĩrĩirie rekere tũmathe tũikie indo mũhuko rwĩmbo rũrũ ndirikanagia maũndũ maingĩ wa karĩndĩ rũrũ rwa mũigai wa Njoroge rũrũ rwa gũteng'ateng'eria arĩa Ngai igĩte kĩrathimo gĩaku nĩ rũndirikanagia maũndũ tondũ niĩ ndarĩ kĩo oguo araigua akiuga atĩrĩrĩ ndarĩ na kĩo wĩra-inĩ wothe ũngĩgeria gwetha wagĩrĩru ndiacagũraga gĩtũmi ndioĩ harĩa mũgaya ngĩndathimĩra na tondũ nĩatwaranaga na niĩ ndio mĩang'o-inĩ ngĩkorĩa ndoĩ akĩhuria kĩndeng'ateng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa rwĩmbo rũu rwaragĩria kamonde na rũgano tondũ niĩ tarĩu he hĩndĩ rĩrĩ ndamu ya Karimeno by the way ndĩakirwo tene Karimeno Gatondo Karimeno dam ĩgĩakwo ndarĩ bundi wa mahiga na ngĩthiĩ kuo na ngĩona wĩra ndarĩ kĩo mũno niĩ wa Karĩndĩ ndathiĩ ndona wĩra rĩ thĩna mũnene warĩ gwa gũikara na gĩa kũrĩa tondũ kwanyu ti Gatũndũ tondũ ti Gatũndũ no ndathiĩ na ndaheo wĩra na kũrĩa wayo mũcaina ũrĩa watũheaga wĩra rĩ ndangĩakwĩire ha gũikara rĩu ithuĩ twanyitanire twĩ mĩthee ĩtano njamba ithano tũgĩthiĩ nyũmba iria cia gĩkomborogwo hau nĩ ndarĩ mũtongu biũ by the way gĩkundi-inĩ kĩu tondũ ndarĩ na magana mau matano twathiĩ mũciĩ ũrĩa twathire tũkĩmoria karĩ kũrĩ kũndũ nyũmba cingĩkomborwo rĩ mũtumia wa kũu agĩtwĩra atĩrĩ haha hena nyũmba ciaikaragwo nĩ anake akwa no ndĩmũkomborithie kanyũmba kamwe tuona kanyũmba ũrĩa kaigana rĩ ga gũikara rĩ tũkĩona atĩrĩrĩ gatingĩ tũkĩmũria angĩkomborithia mbia cigana agĩtwara magana mũgwanja na wĩna matano tũtigĩtie merĩ no twakarora ma tũtingĩiganĩra tũkaingĩra andũ arĩ mũkaihũra tũikaraga tũrĩ nĩ twarĩ mĩthee ĩtano no twaingĩra tũrĩ erĩ nĩ twaihũra tũkĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩtũkomborithia tweri agĩtwara no atũne na ngiri tũkĩmwĩra twambe tũkũne matano mweri ũgĩthira rĩ ngũnengere maya mangĩ matano rĩu tũgĩthiĩ tũkĩmomora haha gatagatĩ nona haha toneka mbaũ mũnyitithanie nyũmba mũhete mũna nginya bedroom ici cia kũgayania rĩ tũgĩaka ũrĩrĩ nacio ici cia kũgayania nona ici cikũgayanĩtie nyũmba ĩyo tũgĩaka ũrĩrĩ ũigana kĩea rĩu no tũrĩ atano tũgĩaka ũrĩrĩ mũnene ũrĩrĩ ũcio tũkĩũnyitithania wega tondũ nĩ twamenya Ngai angĩtũrathima hau noho twĩrugagĩra cabaci hau noho gĩtĩ ũrĩrĩ ũcio mbaũ icio cianyitithania hau noho tũrĩkandagĩra hĩndĩ twarugire chapo hau gĩkandĩra hau kĩrĩa rĩu thĩna warĩ rĩrĩ rĩu nĩ twaheo nyũmba twĩ gasi twĩ makara twĩ njiko twĩ thaburia kũu tũkiumĩra no naguo ugaga atĩ you want dark life ugaga atĩ wendaga mũthuri toro dark handsome and build nduka ĩrĩa twathire hau Karimeno hau ya andũ hetagwo mũbaũ twathiĩ hau rĩ
nduka ĩrĩa twathire tukiuga atĩrĩ tũthiĩ tũcurie tũthimo tũneo mũtu tondũ endagia ngasi nĩ nduka na nĩ endia ngasi haha nja nena gĩbanda rĩu tũkĩmenya haha tũgũcuria thimo etia ibandĩ tũmũne atũhe mũtu atũne ngasi na nyeni na gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩndũ tũrenda twathiĩ tũgĩkora mũtumia hau atũrora ũguo agĩtwĩra atĩrĩrĩ niona ndirenda kĩndũ ona kĩ mũtige ũyũ agĩtaima kandari hau yetagwo Joshua akiuga mwatiga ũyũ niĩ ngĩciria nĩ itherũ na niĩ ndarĩ mũhonoku biũ ona ndamahunjĩirie makahonoka kanitha wa Thabatũ rĩu nĩ twathiaga kũrĩa kanitha Gatũndũ rĩu na nona nĩ ndamahunjĩria na rĩu haha nĩ tũigĩrwo kĩgeranio na ndĩ mũhũtu kĩra Joshua nĩ ũkũhika utapika wewe nĩ ũkũhika tũtingĩrarĩra na nĩ warabatarania nĩ mũtumia arenda Joshua tigwo ithuĩ tũneo ngasi tigwo kũu maikara are narĩ thikũ igĩrĩ arĩ toro ndaka had some with the beard Joshua rĩ ithuĩ tũkĩneo ngasi twecirĩtie mũtumia na itherũ atũneire ngasi na mũtu na maguta niĩ ndiarĩri irio na kĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩaugire atĩ ndigwo maneo mũtu niĩ twatigwo atigwo rĩ tũgĩkĩneo indo nĩ agũtigwo ahikire ũguo ndacokera na kĩnyatha au nja kĩmũkorire twarĩ twagĩthiaga tũkĩmwĩra tũgĩthiĩ wĩra agĩkorwo agĩgĩthamba magego ithuĩ nginya magego nĩ twĩthambĩte twĩ mũkinyĩ agĩkorwo agĩgĩthamba nduka-inĩ ya kĩonja gĩthambaga ũũ amũrĩ he Joshua wĩra wathira nĩ ũkainũka atĩra ngazi yathira mũgĩre athira mũgĩre nake ũyũ ũngĩ wĩtagwo Fire Joshua nĩ athiaga mwako nĩ akĩrĩ o nĩ agũthiĩ ũyũ ũngĩ rĩu nake etagwo Fire kwarĩ na magerio maingĩ karĩ mĩnũ twathiĩ kũrĩa rĩu mburoti-rĩ harĩ rĩu ningĩ mũtumia ũngĩ o itũra nĩ rĩgatumia keho gaceke kekanua rĩu kahikĩte kũu twakomborithĩtie nyũmba nako gakĩenda Fire no kũgweta Joy nako gakĩenda Fire aca Joy nĩ mũtungu tito ũcio Joy nĩ mũtungu biũ ũcio rĩu arĩ mũceke biũ na pere acio nake akĩenda Fire rĩu twatigara tũrĩ atatũ single rĩu arĩa matahikĩte Fire nĩ agwĩtĩkĩra Fire rĩu ũcio nake maratake advantage twĩna mathĩna mabundi nĩ marĩ mathĩna rĩu nao andũ magĩtake advantage no nao nduka twĩtire ngasi ahiki ũcio nake ũyũ egũkorwo atĩrĩrĩ ũcio nake atũiyagĩra mananathi atĩ niĩ kabanjie Fire arĩ atũiya ona akĩiyaga marigũ ma mamu wao tũkarĩa na ngima ithuĩ twarĩa ngima na marigũ kagia marigũ ngima ya marigũ ĩ cama ũtarĩ mbeca ngima na marigũ athiaga tũiyũra irigũ rĩa nyina tũkaigua nyina agĩkaya mũthenya na rĩmwe ahũ mũgima nyũmba no ũraiyire irigũ kamenya rĩu tũrĩte niĩ nĩ ndatigarire ndĩ single aya angĩ makĩhatwo rĩu tondũ nao nĩ mahika rĩ rĩu na ndatuĩkire rĩu tarĩ mũtumia wao menda nguo tondũ nĩo mararehe irio menda nguo ihũrwo ende Joshua arugire marengei tũtirĩ na namuna rĩu tũkĩona twĩna igana tũkĩgũra mĩgate ĩrĩ mũgate ũmwe wa 50 nake Joshua ũyũ mũtumia akĩtũiyĩra irenge atũrehera irenge Joshua ageri gũthiga irenge nĩ rĩrathigĩka akĩrĩtinangia ũguo akĩrĩtherũkia okorire rĩgĩthambĩra maĩ-inĩ ũguo atĩ nĩ thubu arĩ na cama tamu ũngĩrĩa ngima na marigũ by the way icio nĩ irio imwe cia indo iria cirĩagwo cikagĩa cama mũno mũndũ atarĩ kĩndũ niĩ ndĩna mbia thaa ici njiguaga nginya ngima ĩgĩcama ndoro no hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbeca ĩcama ngumu cama gakeki Joshua rĩu akĩhika Fire akĩhika ũyũ ũngĩ agĩthiĩ akĩigwo nĩ HR wa Mũcaina twĩkĩrĩte mego no tũtarĩ na favor niĩ no nitarĩ he mũndũ ũrenjĩhũgũrĩra nginya ndameraga hae mũndũ ũrenda nginya kuona kamonde gakarĩ kũhira rĩ gũceke harĩ njahĩrĩ ndageragia narĩ gũcaria wa kũhikia ndaumire ona ng'o njoke gwitũ tatũrũ atũrũ nĩ twarĩa thĩna cokia thĩna kwanyu niĩ ndageragia rĩu nginya kũmuonia tondũ nĩ ngĩrĩhirwo njarie kamwe ona ndĩna mbia ndĩrona kaona ndĩna bata nathiĩ na ndĩna mbia ciakwa
Kaba Joshua aitire oguo agikire nake gĩa nduka na baya thikũ yake rĩu hau gũkinya magego nginya acaragĩrwo nĩ wĩra tondũ kĩgokire ũngĩ kawĩra karĩa ke mbere yake Iũhonokio nĩ korasi menyetwo nĩ andũ aingĩ niĩ nĩ ndahonokire ona ningĩ nĩ nyenda Ngai erĩgĩrĩra muoyo wa tene na tene na nĩkĩo ndithanganagia ngiuga nĩ ngaheo muoyo rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke nĩ kũrĩ andũ matũraga moimbũraga mwathani no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ moigaga na tũnua thĩinĩ wa ngoro ciao maiyũirwo nĩ muku na kanitha matiagaga mothi nĩ marutaga rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke tũnua Jesu nĩ mũhonokia menyai nĩwe woigire atĩ ndakenagio nĩ irimũ honoka kũrũthio na munywo na mĩri ũcoke ũkĩribaribwo ũndũ wathundũke waganu rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke ona andũ mangĩgĩkena nĩ ũrĩa nyoroketie wĩira Ngai atarĩ thĩinĩ waku menya mothe no matũ ati ũhoro nĩ kwerirwo kũrĩ matwaraga rĩngĩ akariganĩrwo mũndũ akarĩhwo nĩ wĩra wake rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke ũcio wa mwathani ndũrĩ hingo tagakinya ũkagũcagũrania ngano hamwe na thawani ũgakorwo na gĩkeno kĩarĩa mamwathĩkagĩra ũgakorwo na kĩrĩro kĩarĩa mamũregire rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke akorwo wĩ mũhonoku tiga thiritũ na rĩhia na watua kũhunjia ũhoro ũhunjia ũtegwĩtigĩra ndũkamakio nĩ andũ arĩa moigaga nĩ wakĩgire menya we ũnokĩhonoka mũcukani ndakenire rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke na ciĩko itirakĩonania twĩka ita mabuku mũthomu nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke rekei ciĩko cianyu cionanie na makũna mũrĩa honoki handũ ha kuga na tũnua
na ciĩko cianyitirwo na nĩguo hetagwo Dennis Mutara rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Honokio nayo thaa 4 mũthikĩrĩria ĩkĩhanda wega na ndagĩka 39 kana thaa 5 ĩgatigaria wega ndagĩka 21 mũciĩ wa Tugino tena Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaka kĩa Mcirĩrĩ njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngĩtoka Mode na nĩwageithio sana nĩ John Cikĩgwo Maketeraji ndageithĩka sana Michael Njogu akĩbĩrĩgwo Kĩrĩnyaga nĩakũgeithia mũno ndageithĩka sana nĩwageithio nĩ Father Edwin Mũirũrĩ wa Kĩanyaga Parish Kĩrĩnyaga County salimika sana yaranjĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩanyaga Parish rĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki rĩ tũrĩ anyite ũgeni mũno nĩ ithuĩ tũkuga rĩa tũkwenda gũthiĩ na kũu kwĩna gĩa kũrĩa na kwĩna nginya gĩa kũnyua matiagaga cai matiagaga soda matiagaga kaũa we nĩ wokuga nĩkĩ ũkwenda kũ nĩ ngũthiĩ wageithio nĩ Mary Michael na Rachel Jenga Iraq Baghdad ndageithĩka ona Steve Tata nĩakũgeithia mũno nĩ ndageithĩka sana mwarimũ Naftari gĩthĩnjie kũndũ gwĩtagwo Kanju mesalimika sana Catherine Wanjũgũna he kũndũ gwĩtagwo Ungwaru amekusalimia sana nawe nĩ ũrageithio nĩ Evantika Ratantika mũnene na mũndũ ũngĩretwo Anifa Favor na angĩ ũretwo Jeremia na Rachel Njoki na Esther Du na mũndũ ũngĩ wĩ haha aretwo rĩrĩ aretwo Jeremia Thiongo na Magathe wa Ndegwa asante sana tawataru baraka ndani sana ona Elijah Kimani wa Kandara na Mweji Maina wamekusalimia me mũtambo-inĩ ndageithĩka sana tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga SMS icio bata nĩ kũingĩra kũndũ gwĩtagwo SMS 22989 ona kana mwena wa Facebook page itũ nayo ĩtagwo Inooro FM na twĩ live mwena ũcio aĩkorwo live ũgĩtura hai nĩ tũgũkuona yes tutikire mũthikĩria witũ atere mbeca maisha nĩ cokete twagũcokeria peke yake ĩcokete ina mũrumo mũnene na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagũthakaria mũtũrĩre na makĩria na wĩna mweke mwega wa kũhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara kũhũra na mbeno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũguo peke yake na mbeo ndĩrengaga mbeca thimũ-inĩ yaku coka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 naguo mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 gĩothi no wĩkure meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki nĩ kwara mbeca maisha reke ũgemerie mũtũrĩre oro rĩngĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku geria mũnyaka waku na kũhũra na mbeno star 272 star 1 hash nĩguo tũkĩrĩkia tabarĩra ya thĩrĩgĩka wakorwo wĩna mũnyaka ũhũrĩra thimũ kuma kwa Inooro FM ũkĩrwo wĩ mũhotani kũrĩa kwa Wingo mũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwaku na nĩ kwega kĩũria kĩnini na kĩnene nĩ atĩ wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete ũkua indo ciaku rĩngĩ nĩ shopping no ũcio gũtwara wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku reke tũkuonie njĩra njega ĩretwo Wingo njĩra thũrime na njokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo athiĩ thimũ-inĩ yaku download Wingo kuma Play Store ona kana App Store ona kana tũmĩrĩtwo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba Wingo let's go hivyo tu mambo inaenda murwa tena sana nĩrona mũndũ etagwo Waithĩra Njoroge generator Miriano Waithĩra Irene Rock Samithua mũndũ etagwo Samuel Maina Mataiga nĩ marakũgeithia sana me mũtambo-inĩ ndageithĩka sana au kũmatha maramatha no kũmatha maramatha ona kũrĩa watu 2989 kuna andũ aingĩ no kinyĩte mwena ũcio ata mũndũ tũgacoki kuma Kĩrĩnyaga ona Kĩgoro nyakũgeithia sana na kutoka Molo kũu no Mcirĩrĩ John Mũthoga ekia matheri Gĩthumo arauga no gũthĩrĩrĩka na Chege Mwonjoria onake arĩ o gũkũ kabisa tũthikĩrĩria haha wa Karĩndĩ kwĩ hĩndĩ baba mũnini rĩ baba mũnyinyi witũ nĩ brother ya baba nĩ mũnyinyi nĩ brother ya baba mũtumia wake akiura mũtumia mami mũnini ora rĩ no baba nĩ okwĩrugĩra niĩ no kinya ngĩcere akiura mũtumia rĩu mami mũnini agĩkũra akũra rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ gũikaria baba nĩ ũndũ wa upweke tondũ mami agũgĩthio na ciana mzaya tigwo hau ang'ethetie ika niĩ ndathiĩ rĩ ngĩkora baba nĩ arugire gakima gũtiikarĩte wega endaga gũkarĩa na cai
Ari na ada kuria gakima na cai na nie ngimenya ni ihinda ngimenya tondu na mami atari ku mami akua mami munini ri ndirari anga huna guku gwa baba muni riu ngimenya haha ni ihinda ria kwigaira to akiruga gakima ni kahiu agicoka akiruga gacai ni ri mirire-ini ri tondu ndirenda kurianga njoke mucii matanaria tondu ni ndera kuiga itha ikuringa nyoni igere na higa riri tondu menya itha riria turi ya mucii nirio ndi gwa baba uguo ni harakisha matana sagure ria nyingi ti ati ni nguninirwo no ni ngukora matigirie karia kanini riu ri nie ndaro mangima ri gwikira kanua ri ngigua ni hiu hakiri kinyonia horie na cai na ni mutheruku ngigugura kanua ho ni hiu ciothe kengwire ciothe ni hiu kengwire kahiu kanua reke gatogote ni ngwenda gutua kahie rore mere na murengeti rwahire ithena ni riri menya ndingiuga mucii ndungiuga ni muheu kanua ndingiuga ndi muheu ni ukuria uhireire ku ngimere ya mucii ngioya ngihitha ngithie ngimihitha kuria ndakoma ndota kuria no kinya ngamire ndahona ona ho ndanamenya bavonire ndambia guita maithori baba no ndaninire ona mathina ndaninire ohete thina wari varedi kuria cukuru gwitu muthenya uyu ungiri hindi ciothe ni nderagwo nyinithie ndetagwo Museveni ukaweinithie ni kanua ri ona ndirakahingura no ni ndare pere nginya cukuru makarigwo atiriri ndetwo ho nyinithie ri turi na maundu maingi ndirahurithia hi uguo kanua gutumura nginya gatiratumuka andu mahurire ndagika 5 ndire ndirakuya maithori ri ni mamaraitika nginya headmaster ri ndore arimu maikara haria mbere haria ciari tukarorana arimu maturorete na ithu tukamarora riu ndikire haria muringoti-ini wa bendera hurai tukimakihura ni ndirakuya maithori makiambia guiteka arimu ake ndoinithie ndatumura kanua guo andorire ngitwarwo thibitari akiona karombo gai kairake korare ireke ndatwarirwo thibitari tondu uria kanua kana karombokete gatuika ka white nginya ni kanyitanu tondu ndairio ndageri gutumura uguo tondu ndarirwo ndoine ngihingura uguo hani na thina uyu wothe ni nie ndari muhutu nie ndari cukuru ithe ndikwirire wakarende nie ende ndaiyite irio cia kaboi irio oguo meiyere-ini ri ngihitithania ngiya muthokoi wa muikamba cukuru tondu ni ndakiiyaga irio ciao ndaiya muthokoi wa muikamba ri muikamba kiambiriria etagwo George Charo nkiambia kuga ni ekurogana auya na muroga uya mwenye amekura jawai na wika kwa tumbo nie ngiambia riu tondu ndamenya ni no nie ndiramenya ni nie ndambirie guthaitha George ndathia ri wenga mwira atiriri hurumia uya mtu alikura Oigwere tondu riri no kore kwa kwina ng'aragu kainde ndandwarogi kainde temirogi George kamuthoko iyo cio riki uraiganania na muturira wa mundu muthoko-ini taki ukosti muturira wa mundu George kurogana ti kwe reke mwana ucio ona batie umucarie mweka muthoko ika ni ndahera kwani yamba yake ndamwira ndahera mehia mocio rire muthoko arorohia ngoro ya ndamwira akauga hapana labda nitafute akuja aseme pole kama kwani yamba yake tinie ani aba ya mundu cio ndahera ni ndete aitha na muthikiririe tigeretie ndagika 12 mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja?
nyitanĩra na magana ma a Kenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ, ũgĩe na mweke wa hiking, wone ũgemu wa Karuru, Magura, oro ũndũ ũmwe na Gura na kũndũ kũngĩ kũingĩ. To ũguo tu, nĩ ũkona ngurunga cia kũrĩa Mau mehithaga. Mĩhang'o ya kwambata Aberdare nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa 7 thaa 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na amemerekia a Inooro FM matongoretio nĩ Mũgũre wa Karuirũ na magana ma andũ aingĩ arĩa magakorwo kuo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa ũmenye ciĩgiĩ hiking ya kũrĩa Aberdare. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Tira maitho na igũrũ gĩte Ngai ũcio tũraga muoyo, ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai, gĩte Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Mũtumia gĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe, aria nyingĩ nĩcionaga kamweke, ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai, gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Ngai wakwa we, Ngai Baba, nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka, thoguo kwa baba mũnini akĩmũingatai, nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai, ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Mũthuri arĩ muoyo nĩraga rĩake, ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari, no mũtumia nĩiregwo tondũ airĩtu aingĩ moimia nyondo Ngai, marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Basta ithe wa mũndũ arĩ bata, mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma, ĩkamũnyarira na wendo wa mbia, na mwaga kwĩũgeka mũthiũrũrũka na njiarwa cianyu Ngai, kũu kwanyu gũkahonoka wa muro, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai, thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Tenia mainaĩ
Muthe wa mundu arĩ bata wa close banners. Say tanda nito athimũraga tũbathiĩ rungu rũrĩrĩ ona andũ makĩhĩtũka mamenyaga mwene kuo. Thank you so much, John D. Rawashiko, John Dematthew. Rorota kwa mudhuri arifata, good morning. Gita kwa githaa kia mcerere, githaa kia kumatha, ikereka ria mbere nĩrĩo rĩu rĩkĩirekerera. Tondũ thaa ithano ĩtikĩtie ndagĩka ithano peke yake, gũkũ nĩ kwa Inooro. Igua. Nemethio nĩ gũtira maitho na igũrũ, Ngai ũcio tũraga muoyo, ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũna, Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ, mweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata, ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũna, Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Wĩtagwo mũthuri arĩ bata rũrũ. Mũthuri ndĩ. Atĩ athimũraga ciana ikagĩa ngunyĩrĩrĩ. Edi. Kũrarama. Eciria baba tarĩu baba angĩathimũrire ũguo eciria twakokwa. Niĩ baba twamũmenyagĩra hĩndĩ atanahonoka rĩ nĩanyuaga tũthigara mũno. Ithuĩ baba twamenyaga eiria. Maigua. Mũhera ũrĩa wĩ gate-inĩ wamenyaga vicinity ti kwega. Baba agĩtũhũra nginya nĩ gũtheka mũno. Atheka atĩa ng'ombe. Ng'ombe ĩno. Aja emuharu na tarwe tũrathekerera. Atheka aje kubabu nyinyi. Ona mweriko, ona ithako no kinya muthime. Baberia, Ngai, muzayeria kwa gutire thayo, okone story muraria na kiria. Afu mutingeikara nyumba. Ati mwirora na TV. Tondu aratua ni uguta. Ni uguta. Nyumba ti ya gutindwo ni ya gukomwo. No we ni kwari. Okarigo we ni kiguta. Kawe ari kiguta. Mati ndo nyumba ta iguta, no we nginya ndari arona njou. Karigo atiriri. We mwana mundu igua atangi mutha. We kio kou. Mundu ni akomaga tene. Nĩguo mzaya agĩũka akore wĩ toro ndagagwĩgũkĩria kũhũre witũ ndatambũraga ona mami ithuĩ twagĩũkĩragio thaa thita ithuĩ kuma thaa kenda thaa inyanya cia ũtukũ akĩrĩgua rĩu kwamenyeka mami nĩ moka tondũ ona mwĩ toro no kinya mũkĩrio mauma thoko ĩni hĩndĩ ndaunĩkĩirie cabi ya ndiro ndĩtiranĩtie na ndiro ũru twarĩ na ndiro nene mũno by the way twarathimĩtwo mũciĩ ndiro itũ yaumĩtie thĩ ĩgakinya igũrũ gĩa gwĩkĩra nĩkĩo gũtarĩ gũtiarĩ ona hĩndĩ ũkĩmiunĩkĩria kĩrĩa ũrĩa tũrĩte hau ĩkagĩa gutu ona ĩkaunĩka ũhũthũ ndamiuna rĩ mami makiuma thoko marutagia kĩhingo-inĩ kũrĩa gũthũkĩtio mami marĩ nao nĩ mendete gũcaria tũgokĩrio ithua nginya ũrokĩra na matorotoro ũkorio mũndũ nĩwe weyugaga weka atĩ ũmũthĩ he my sister warĩ niĩ na nyonaga tombĩtwo tuĩke kĩnyũthi ũcio nake wĩra wake warĩ wa gũtwenja na magathĩ atwenjaga ta ũbũthoni twenjaga agũkunya na magathĩ rĩu auga mbure akorona ndigũkwenja rĩngĩ oka ageta ũcio rĩu ũcio agatigwo kĩhara ageta ũcio rĩu mami atũkĩria akaigua ĩkaĩ na rogi gũkũ kora twenjetwo macigo andũ enjwo watinio watemwo na magathĩ my sister akwĩra atĩrĩrĩ erona ndigũkwenja rĩngĩ ageta ũcio ũngĩ endete kwenja ndeta kwenja no kamarigĩrĩrio no aumire kũhũthĩra magathĩ maguo kwa bundi wa nguo no nĩ magathĩ endete nĩguo cia kũnagia tarĩ agatwenja gũkĩ ũcio ahũragwo nĩ gũtwenja mbara yake nyingĩ mũno ahũragwo nĩ gũtwenja ona ti gũtwenja ũru ndagĩrĩirwo nĩ kũmuoya ũndũ ũcio ningĩ yambindaga rĩ mami thaa inyanya rĩ rĩu oke atũhinyie atũtware kũ Kĩnyũthi ndakĩonera Nairobi niĩ Kĩnyũthi niĩ ndakĩonera gũkũ Wakarĩ
nĩ magathĩ ũgaikara gatagatĩ wa magũrũ ũkahinyia rĩu mami agatuhinyia wega ũkahana ta wohetwo tũraini magathĩ rĩu ũcio ũngĩ nake agakiuga niĩ nĩ ndĩire matumbĩ ma ngũkũ ũcio ũngĩ nake my sister ohĩgĩrĩire arutaga ngũkũ nginya itumbĩ nda arĩrutaga nda na ndĩkũregana rĩrĩa eciria atĩ gũikara arĩrutaga nda ndĩgũtinda hau ĩgĩkengeta na ndĩrĩrekia oka kamehihinya kinya karĩruta akarĩrĩa ũcio nake akeyumbũra niĩ na niĩ rĩu nĩkĩirie cabi tahũrirwo mbara tarĩ mwana njũragire kuna cabi ya ndiro ya baba koja no iga gaturu eho harĩ nyundo tonga wa mũcai warĩ nyundo nyundo na buti ndaihu na buti ĩno ĩhana kamba buti kamba ĩyo angĩ oka kamba ũkonfirm kana irio kuo nyundo na buti kamba na tho acokire ndio kũrĩa arutire tho yarĩ nyunĩku icio nginya mami ndangĩayanire baba atarĩ kuo thikĩria nĩ thaa ithano cia nginya baba thoko akamba kũrora nyundo yake na tho na buti arĩa angĩ magĩtara ng'ombe mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũ kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria oro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu rĩu ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria mũbango ũrĩa rongoreirie kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ arĩa matũraga icagi-inĩ makĩria ma 252 imwe ciacio irio cia kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Tabarĩra ĩyo ya gũthondeka barabara, gũkunithia maĩ ma gĩko, gwakia matawa ma ũgitĩri oro hamwe na motungata mangĩ ĩratabanio ũnyitanĩri-inĩ na bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu Theuri wa Mbogo nĩ aratũmenyithia makĩria ciĩgiĩ mũbango ũcio. Rĩrĩa kwaumĩra mogwati icagi-inĩ kũrĩa andũ makoragwo makuranĩrĩirie na njĩra nene, thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩa magũkinyĩrwo nĩ motungata ta ma ũhoria wa mwaki kana ona kumĩria mũrwaru rĩrĩa anyitĩka. Nĩ kũrũmĩrĩra itũmi ta ici, thirikari ĩrongoreirie kwambararia icagi iria ikoragwo matũra-inĩ na njĩra ya gũciakĩra mabarabara, gwathĩka matawa ma ũtheri na gũtambĩria icagi icio maĩ matheru rungu rwa mũtaratara wa KCP. Maũndũ maingĩ nĩ macenjetie kuona thuri itũrĩ nĩ mahotete kumagara kuonaga mawĩra, ciana citũ nĩ irarĩ na thĩna mũno cigĩthiĩ cukuru tirahotaga gũthiĩ wega, no rĩu nĩ tũrahota kumĩrwo na tũraumĩra na tũtaritari na nĩ tũrehoka nĩ gũgũthiĩ wega kwa nyororoka. Na mũrita mwizi ĩno nĩ atũmire Kĩamwathi kũgĩa na change na mũno makĩria nĩ tondũ mũici nĩ athũire ũtheri. Rĩu tũtiĩtagwo Kĩamwathi village, nĩ tweheire rĩtwa tũkĩĩta Green Estate guo twĩtaga. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrĩ kĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ ũrakinyanĩrio icagi-inĩ cia Kĩamwathi, Corongi, Ihũagĩ, Mũigana, Kĩawara, rungu rwa bengi ya thĩ na ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio icagi-inĩ 252 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrĩ na aikari makĩria ma 50,000 na gũciĩka survey nĩgetha andũ mahote kũheo title harĩa makoragwo. Kũrĩ andũ aitũ kuma mauma mũtitũ matirĩ mona title ya harĩa maigirwo mauma mũtitũ, tondũ andũ aingĩ makorire mĩgũnda nĩ yagayanirwo na magĩkora matirĩ na handũ, koguo andũ aingĩ onaga icagi-inĩ nĩ maumĩte mũno. Ona kũngĩragĩire na thĩna tuge nĩ ta kwagĩa na ũhoro wa mwaki thĩinĩ wa icagi ici,
kurari hinya muno ngari kuingira kana ona andu enyewe koroma magiteithania. Minista wa migunda kaunti-ini ya Nyeri Ndirango wa Gacunia uria mutaratara uyu uratirebo rungu rwake arauga itanya ria gukinyagiria aikari a matura macio motungata mahinahi undu umwe na kwambatiria ikiro cia muturire ni imwe cia itumi iria iratindikiriria tabarira iyo ya makiria ma ciringi milioni 500 kwambikwo. Aha turathondeka retaining wall kana wall nigetha tuhote guthondeka barabara ya kuma main road ingire gicagi-ini na guku gicagi giki ni twikirite rami igathiururukiria gicagi kiu nigetha tukahota kuhe andu acio muturire mwega. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga kuria arimi a kahua marokire kururungana merekeire igoti-inĩ inene ria mwena ucio. Muoroto wao ni kuregana na mendekithia ma thirikari makwambia kumarihaga marihi ma magetha mao o thutha wa thikũ ithano, mbeca iria minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya arendekithia makarihagwo kũhetũkĩra njĩra ya thimũ. Maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhotomia Thothaitĩ iria mathiaga gũkomba mbeca cia gwĩkũria. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Kĩrũgũya tunyitanire na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩa ũrĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio wa arĩmi tumenye marĩa mareyumĩria. Geithĩka Mũrĩithi. Ndakunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire muoyo wa Maina kuma studio mwena wa Nairobi na otogu wakorwo kĩigua kuma na mũrũrũngano thutha wa arĩmi othe kuma kaunti ya Kirinyaga gukorwo magĩthiĩ igoti-inĩ nĩ macoka gukorwo makiumũrũrũka nginyagia thĩinĩ wa tauni ya Kĩrũgũya. Kwĩvira ndeke tuthikĩrĩrie ũrĩa maruga na gĩtũmi kĩnene. Maretwo makwa njĩtagwo Mase Wanjiko, Thirikwas Pharmacy number 445. Niyo kandi na ruo ngĩigua atĩ mbeca tũkarĩhagwo na M-Pesa, ndatarania tani ndĩkĩra anti wa kansa mbegwa mbia cia ivovi-inĩ kamĩtĩ cia thirikwa, ngacoka rĩrĩa ngũthi Kenyatta nĩmo mamenya ũrĩa mekũndĩha mbia, ngacoka ngathi Fortune ngoca roni nĩgetha bote gũkorwo ngĩnyua ndawa atĩ rĩu tũratuĩka atĩ kaũa atĩ nĩgacoka kũrĩhagwo na M-Pesa. Ngoria ndĩrene Niko murimi wa muco nake musea botike twire atiriri ina wa muthi thiini wa Kĩrũgũya na tukite arimi othe a Kirinyaga tukite ni tondu Oparanya na Mbadi na secretariat yothe ya NLC ni macemanitie makuga turire mbeca na M-Pesa. Ithuĩ ni turaregire kurĩhwo mbeca na M-Pesa ni undu kindu kia mbere atumia aria akũrũ mati thimu na kĩrĩa gĩtũmaga tũkarĩma kabũa tũrĩmaga nĩ tondu arĩmi othe nĩ mathiaga thĩinĩ wa stores ciao makagira ndawa na makagira bataraitha. Wona twarĩhwo na M-Pesa tutikona mbeca, tutikagĩa ndawa na tutikagĩa bataraitha. Koguo ithuĩ ta arĩmi othe a Kirinyaga nĩ twarega. Arĩmi nĩ twarega. Muoyo wa Maina kuma studio mwena wa Nairobi. Rangucoka ni mwaro nginyagia studio kuma Kĩrũgũya kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga mangĩ marĩa mareyumĩria kũu mwena wa Kirinyaga. Gũkũ muciĩ mũnene wa Nairobi naguo ũhoro wa ica ikuhĩ ũroiga mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Ndiang'ui wa Kinyagia na ũrĩa ũkoretwo agĩte kwa ihinda rĩa thikũ 13 rĩu nĩ arĩkĩtie kuonekana. Ndiang'ui arĩ igoti-inĩ inene rĩa Milimani rĩa mũcirithania Chacha Mwita kũrĩa cira wake wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩgwetwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩrĩo mũcirithania Chacha Mwita arakoretwo arutĩte thamaji kũrĩ mũnene wa mbũtũ ya ũtuĩria DCI Mohamed Amin akienda ekinyie igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa Ndiang'ui akorirwo akĩhirwo. Ĩndĩ wokiri wa mwanake ũcio kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩno Kiambu aroiga nĩ kwĩhitha arehithĩte thutha wa kwĩrĩkana nĩ arethwo nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI. Maabitha acio nĩ moigĩte nĩ mathire o kwao mũciĩ na makiururia nyũmba yake magĩkua thimũ ciake cia moko na laptop igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri acabithĩtie rũrenda-inĩ rwa X
igitariria mubango uria wari na mbeu njithi wa kururungana nginyagia thingira-ini wa iregi ukinyia mateta mao hindi ya mirurungano ya Gen Z muthenya wa gatatu ga kiumia githiru na ihinda-ini riri Ndiang'ui hamwe na family yake ni mari kuria igoti-ini ria Milimani ni tukuigwa mwerekera uria ugukorwo kiheano arugamirirwo ni hamwe na angi wakiri wa Home Thuku na mubunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino. Ukwamukira mohoro mangi na njira matemo ithaa riri ringi riroka ria thaa thita njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nigugwakaniria mwaki uhote kuruta wira thiini wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Inoro ugende mutare Inoro FM Inoro Netuva wa mathako safi. Karibu tuhanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Ngigi, faida tupu. Kocha wa timu ya bururi ya Harambee Stars Beni Makathi niarikitie kwamura gikundi kia athaki aria egukorwo akirutithania wira nao mbere ya mbithika cia gwetha njorua ya gitaru kia Afrika kuri athaki aria mathakagira thiini wa ligi cia mabururi mao. Mbithika ici cikambiriria mweri-ini wa kanana mwaka uyu, Makathi akirongoreria kuhaririria imwana ciake tene ni tene. Amwe aria marikitie kwamurwo thiini wa timu ino ya Harambee Stars ni hamwe na strikers atatu aria maratongoretie gubunga bao nyingi kimera giki thiini wa ligi ya KPL aria ni Moses Shuma, Emmanuel Osoro na Ryan Ogam. Timu ya Kenya riu irigirirwo kuingira kambi-ini ya mwanya tariki 10 mweri-ini uyu na makahingura mbitika cia CHAN na timu ya bururi wa DR Congo tariki 3 mweri-ini wa kanana mbere ya mathakite na Angola, Morocco na Zambia. Nayo kamiti iria irathikiriria cira uria uhanditwo ni thukuru wa secondary wa Kakamega High ugitetia thukuru wa Musingu ni guthakithia athaki makiritie miaka riu ni hoete ihinda makiria ria guthikiriria cira uyu. Uu ni thutha wa thukuru wa Kakamega High utongoretio ni murutani munene Julius Mambili gutemenia wira wa ati athaki a kagi a thukuru wa Musingu ni makiritie miaka iria mabatie. Ameba amwe a kamiti ino riu maugite ni marathurima wira uyu na uguo ni megubatara ihinda makiria mbere ya matuite itua riao. Before you make a decision, you must be sure of what you are saying. Here we cannot make a mistake. Huwezi teleza. We have to be sure 100%. We have to be 100%. So lazima tutumie kila mbinu, hata kama ni kutumia DCI. Chukue time lakini tutoe uamuzi ulio wa haki. You know, since the regionals are still mbele kidogo, let's do the right thing. Unajua hata tukimake decision a day to. Remember the case of Kakamega High School na St. Peter. So uamuzi ulitolewa kama tuko kwa kiwanja. Na wakakimbia mbio mpaka kwa kiwanja. Na ikachezwa. Na muthia striker Joao Pedro uria uragurirwo ni kirabu gia Chelsea kuma kirabu kia Brighton aya kurika thiini wa timu ya Chelsea Oreo na kumateithiriria hari ngucanio ya quarter final cia mbithika cia gwetha kirabu njorua thiini wa thi kuria Chelsea mabangirwo gugathaka na kirabu gia Palmeiras kia Brazil muthenya wa Juma. Pedro arandikithirie kandarathi na kirabu gia Chelsea muthenya wa ira na arakorwo akiambiriria gwika mehariria na athaki a kocha Enzo Maresca mwena wa Miami bururi-ini wa Amerika. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Ngigi, faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Mukome wira-ini matume thiini wa thiririka. Amire yari kwa kuri atiriri. No sio tare akiri. Na ithuĩ tukiuga atiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde
of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakare araina ranginya mahoya hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbi ma gutirithia mahiũ maku hari o ikereka ria ukuri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kuhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbi maya. CKL Africa, doing more with you. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni kuri indo twitaga warts, moles na skin tags na ni thumburaga andu muno. Ona wahota kuona mundu agikwira ukanguonia hari ungirutira kanyamu gaka kana ukanguohe kaume. Atiriri, hihi to gukorwo karakwariria uhoro wa thina munene wi mwiri-ini waku? Kotangieria na murigitani wa ngothi uria mukinyaniru nigetha akuhe mataro maria magirire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Ũrĩa ngĩkuga maũndũ nĩ ma Ngai, ona ithuĩ tũrĩa Ngai tũrĩ ciũmbe ciake. Ũkĩndiga woigire gũtũũrĩra thĩna, ũgĩkĩriganĩrwo ũtarĩ nĩ mũigĩre. Wanyanjĩria rĩriku Ngai agĩthikathika, wendaga ngwĩra iga ngĩkwĩra thibũnji. Ũkĩnyunithia ngũ nyama itarĩ nyoneku, na rĩrĩa cionekire ndwanjĩrire kwaheri. Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Ndagũturĩire ndu mũndũ atarĩ mwathani, ndagũthuthĩra ndari ta mwana wa itumbĩ. Tatũraga ndĩraga ngĩrwara na ngĩhona, tondũ wendi wa Ngai ti wa mũndũ wa thĩ. Wanjambirie kwanyu ngĩnunga ta mborera, wĩraga ndikona kairĩtu gakũikia. Kariũki wa irimũ ona ndĩkĩrĩ nyoni, ndingĩaga mũnyendi gĩcagi-inĩ kĩnene. Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga.
Otige mwanane Kuyuma gethekae Makonora geturi Matinge gokua thae Ciana igekorerera Gotire wetemagae Agitemeronge Tatora kwanyue Otuko na muthenya Gegeria twarĩrĩrie Ũkiuga karothwa Ũkiuga wendo gitũĩ Ũrĩo nĩmemenye Koguo agĩtathurie Tũgĩtigithũkanio Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Nyamarika Ni mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Maũndũ nĩ ma Ngai Ona ithuĩ tũrĩa Ngai Tũrĩ ciũmbe ciake Ũkĩndiga woigire Gũtũrĩra thĩna Ũgĩkĩriganĩrwo Ũtarĩ nĩ mũigĩre Wanyanjĩria rĩringu Ngai agĩthikathika Wendaga ngwĩra iga Ngĩgwĩra thibũnji Ũkĩnyunithia ngũĩ Nyama itarĩ nyoneku Na rĩrĩa cionekire Ndanjĩrire kwaheri Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Thank you. Hetagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara. Rũrũtagwo Kĩone Rwĩmbo rũrũ nĩ rwendetwo sana nĩ senator wa Kiambu County wĩtagwo Mheshimiwa Karũngo wa Thang'wa. Nĩ arũinaga mũno hĩndĩ ya siasa nĩ ũndũ wa gũkĩra tene. Ũndũ ũrĩa niĩ nguga maũndũ nĩ ma Ngai Ona ithuĩ tũrĩa Ngai Tũrĩ ciũmbe ciake Ũkĩndiga woigire Gũtũrĩra thĩna Ũgĩkĩriganĩrwo Ũtarĩ nĩ mũigĩre Wanyanjĩria rĩringu Ngai agĩthikathika Wendaga ngwĩra iga Ngĩgwĩra thibũnji Ũkĩnyunithia ngũĩ Nyama itarĩ nyoneku Na rĩrĩa cionekire Ndanjĩrire kwaheri Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Kĩone Ũrĩa ũranyamarĩka Nĩ mwĩro wa ngoroĩ O ũrĩa ũtakinyaga Rĩu rwĩmbo rũrũ Mheshimiwa Karũngo wa Thang'wa akinyĩte handũ akaroina nginya na Gĩthũngũ Mũikari wa Kiambu Wĩ mwathani Kamũthuthĩra ndari Atĩ moinaga the way you are suffering is a terror of the heart that he never reach. Majambiria kwanyu Katamborera Mwera ngandiko nae Kaire gakũikia Kariuki wa Wairimu Ona ndekere njongi Ndikianga mũnyendi Gĩcagi-inĩ kĩnene Kĩone the way you are suffering is a terror on the heart that he never reach.
ciane uria nyamareka ni mwira wa koroi uria takinyaga hena countdown ire haria tugieterera muigai wa Njoroge acio magĩkwĩrire ũtige mwanane rĩu magĩthekai makonora ithana mũthikĩria handĩtwega na ndagĩka 24 wĩtagwo mũciĩ wa Tuginota Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa kĩa Mserere na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kũmatha hati ũndũ ũngĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ tugana na indo cinyite kana cingĩre mũhuko tũkĩra gũcimatha tũgĩcimatha tũcione twacioneirũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agatũteithia gũciramata njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetoka monde hena team nene mũno live-inĩ itũ ya Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM na nĩ njũĩ kũu moka nĩ ũndũ wa our brother Muigai wa Njoroge aikorwo wĩ hau eteire Muigai uga hai iusi kĩũria o gĩothe ũngĩra tũkorwo tũkĩũria Muigai wa Njoroge no tũikĩrie oro hau nĩ tũkuona bado hau nĩ harĩa hati mito ya live inĩ itũ Inooro FM kũrĩa gwa 22989 ona kũmũthikĩria ũngĩkinya tũgũkuona toguo tu YouTube itũ nĩ Inooro FM TikTok na Inooro FM koguo the twĩka mũrata witũ reke tũmenye we Thursday akwĩra hana atĩa reke tũmenye we kana kwanyu heho nĩ thirire reke tũmenye kana kwanyu we nĩ weũkire reke tũmenye bado we harĩa ũramathĩra hana atĩa thank you so much nginya we ukinyete kuria kwa 22989 na kwena andũ aingĩ mũno mwena ũcio wadeithia salimia kamonde nĩ ndageithĩka sana nĩ gacoki wa Kĩrĩnyaga nĩ akũgeithia sana nĩ ndageithĩka sana mũndũ ũkinyete mwena ũcio kuma kutu za Kĩrĩnyaga rĩ etagwo Brian na Gakere yes wageithio nĩ mũndũ andĩkaga message 10 ciake si moja imetosha ni ku insist alafu soma ndio maita 10 imagine page 1 naona yothe ni yake naona page 2 ni Brian Gakere hiyo ni message 20 naona page 3 ndio ya nuthu leo kayora yana message 15 Johnny Ngomie kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo ndagethika sana na nĩ wageithio nĩ Wanjirũ Mui na mũndũ ũngĩretwo Mr Man nake arauga salimia Aniko Kamonde sana na mũndũ ũngĩretwo Suzy Pretty aratwĩra kodani sana ine Brian Gakere page ya kana ona gũkũ ndĩreciria atĩ ndarĩ haha no andĩkĩte nginya Facebook no gũtwenda ona arvathuki gũtwenda Sunset wa Matara na Manjiro babake Claire gĩcigo Kĩrĩnyaga arauga kũu no Mserere tũgeithie Jose Maguta ana David Kĩmothome Emma Texas Heaven na Kĩrũgũya ndageithĩka sana na nĩrageithio nĩ Patrick Ibari arauga hello good morning thank you na mũndũ ũngĩretwo Sarah Ng'ash arauga hi ona nĩ wageithio nĩ Wandũra kũndũ gwĩtagwo Kangema kũu nĩ Murang'a County kwa Mheshimiwa Dede Nyoro ndageithĩka sana aya Kangema ti kwa Dede nĩ kwao Kangema nĩ kwa Kĩhũngi kwa Dede nĩ Murang'a nĩ Kĩharũ Murang'a no tũngiuga nĩ Murang'a kwa Kang'ata tũtingĩhĩtia tũngiuga nĩ Murang'a kwa Njũnyũ tũtingĩhĩtia tũngiuga nĩ Murang'a kwa Betie sawa twĩ sawa twĩ stanjo ukiuga wendo witũ stanjo ona tũngiuga ex wao nĩ maitũ Sabina ex wao endagwo maitũ ex wao nĩ aratitimũrirwo Jubilee mega ire indo cia mũgathe mũgathe akĩmenya ndigũteng'erania na inyuĩ maitũ Sabina maitũ Sabina onake rĩ mekũgana kĩama na tũkĩmwendaga rĩ anakorwo maitũ ndateagwo rĩ ena mĩario araragia mũthenya wa ira nĩramĩonire kũrĩa na gũkũ mararĩ na Kindiki ndinona augire atĩa itangĩkĩmiuga nginya mĩtambo-inĩ thaa ici nĩ aratorekire gũtoreka ona mĩario itangĩhota kuona nĩ ndiko ndĩmũhũrĩre mĩario kwaũrĩte na niĩ ndĩngiuga aya narauga mbere ya andũ aratugũkire mũthenya cararũkũ he mĩario ũngĩaria nginya mũndũ ecirie mũtwe waku ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩciragia tiga hau yes nĩ ndambia kũnyita nĩ ndambia gũka raibu nĩ ndambia gũka
ona tuma nĩ ngũrora ngĩaga maũndũ merĩ ingĩmwĩra nĩngũkuonia nĩnjona nĩũkũigua wĩ disgusted ningĩ ũraria mũthenya ũrarĩria ciana atumia mĩario ũramenya no ĩrĩ ũka online tũmĩone ũcoke ũrĩrĩ gũcaria kĩ nĩ makasiriko nĩ makasiriko na tũkĩũĩ maitũ Sabina nĩ mwega rĩ no atwĩre bado twende thirikari ategũthiĩ mwena-inĩ wa ũrĩrĩ no twĩre twende thirikari no hũthĩre ruga ĩna gĩtĩo ĩngĩonwo nĩ mũthuri mũtumia na mwana wake na ndũigue nginya ũgĩcono ona hau araragĩrire atĩ akĩrĩ ciana na andũ agima na andũ othe a mũhĩrĩga wothe so aikorwo ruga ĩrĩa arahũthĩra ndingĩhota kũmĩhũthĩra niĩ wa karĩndĩ rĩ ũreciria hana atĩa nĩ nditũ ĩyo nĩ yaritũha wanja kĩario nĩ mũhecimiwa rĩ ti njega nĩ kũrĩ maũndũ maragio na to mũhecimiwa nĩ mũhecimiwa mũtumia na ndũkĩmwendaga Wanjiru wa segmentary ni arora kidogo alafu Faruku aroka hau arauga mama ameweza arauga nĩ chojo Sabina arauga nĩ chojo biũ wega nĩ ihinda rĩao aca kainwa nĩ kaunagĩrwo ithigio na waigua wĩragwo gatĩ gaka ke mwaga ona niĩ ndingĩthura gũikarĩra gatĩ ti koru nĩ kũritũhaga mũndũ agakaga rĩu thĩna nĩ ũrĩa wagaikarĩra angĩkahũthĩra ũru rĩ akariganĩrwo nĩ arĩa mamwĩkĩrire hau rĩ akariganĩrwo nĩ andũ maumĩrire tene makĩmũthura rĩ akinya harĩa akambia kũmeta ũtorera akĩmbaragĩria ũrĩa ekwenda rĩ na hangĩ Rigathi arathiĩte agetana maitũ mwaganu kũrĩa gũgwĩtwo ta mwana wa itumbe tatũragandĩraga kĩrwara na ngĩhona tondũ wendi wa Ngai ũirora ũyũ ũranjĩrĩte nĩwe tuongithagia aratirwo nĩ agana kũrĩa gwitũ mathiko-inĩ MCA wakĩonaria wa Nyandarũa na ũcio ũkarigwo nĩ ũrĩkũ mwaganu nĩ mathiĩ kũmenya kana komre Rigathi nĩ kũhĩngĩcithania arahĩngĩcithanirie ndendaga kuga ũyũ ũrĩa wa Nyandarũa tiga nĩ gũkonia gakiripu kau njĩre kana no wende mũtongoria nĩ nyonire wa gwitũ apostĩte rũcinĩ ekĩrĩte gakiripu kau atumia makiuga we nĩ mwe maitũ mwaganu nĩ ndĩmuonire apostĩte rũcinĩ na ndarĩ gũkaheretĩtwo mwaganu no iranga ndinarũmĩrĩra maũndũ mũno ndinarora mũno anga nĩ aretĩtwo augĩte nĩ maitũ mwaganu tio maitũ mwaganu nĩkĩ arekĩte nake okawe nĩ atwĩrĩire iria ndamweire tũtironga ndĩrona ũrĩa hinyarĩte rĩu rĩ he mũici mũici ũraiyĩte mwereirwo gĩthana he mũici kawakĩmaka na kawe mũiye he mũici ũranyitĩtwo ti mũici nĩ mũrĩmi wa bangi akarĩma bangi akamenyeka ararĩ na ngũnia 2 cia bangi anyitwo rĩ aratwarwo igoti-inĩ ndũgũgĩthomerwo thitango aratwarwo igoti-inĩ arakinyio hĩndĩ ya gũthitangwo mũndũ ambako no mũndũ athiaga na evidence aragĩkinya aragĩtwarwo borithi arutwo borithi mũthenya wa gũthiĩ igoti-inĩ aretĩka cira athiĩtĩka cira rĩ arathomerwo mũthigari ũrĩa wa mũndũ Bibilia-inĩ etagwo Gehazi aonire nĩ ihinda rĩa kwĩgaĩra ũto itonga mũthigari ũyũ anyitĩte mũici mwendia wa bangi Gehazi andũ mena Elisha awakarende ya mabishofu Gehazi arĩ ndungata ya Elisha nĩ wamũkuagĩra kĩmondo icera rĩaku nĩ ũkĩte wega rĩu rĩ mũthigari athiĩ magĩthiĩ na evidence igoti-inĩ rĩ mwendia wa bangi agĩthomerwo thitango no nake jaji evidence ĩrĩa ĩreheirwo mĩthogoto igana ĩrĩ tu no ũyũ wa bangi oĩ ngũnia ici athomerwo atĩ nĩ ũranyitĩkanire na mĩthogoto ĩrĩ ya bangi nĩ wĩtĩkĩrĩte thitango nĩ wĩtĩkĩrĩte ĩra mũthigari arehe ngĩrarĩ ngũnia 2 ndingĩtĩkĩra ndũngĩndunya bangi yakwa niĩ njũĩ ngũnia ici ĩreho haha ndingĩtĩka thitango mũthigari arorio ĩkũ alikuwa na misokoto 2 kumbe ũyũ nĩ mahũrĩtwo mbica makĩka anyitwo nĩ mahũrĩtwo mbica akĩruta ngũnia 2 cirũgamĩte atĩa cirũgamĩte ũguo cia bangi cihũrĩte rĩu maracenjania mũthigari ararũgama mbaũ-inĩ kanda ĩno ĩrambia kũmũcirithia ya bangi yakwa
where is my bangi okonde oho jo ne bangi gonia ici me thogoto ere motingejetia bodi ya milioni 2 gavamehia manana nene ngire bangi yakwa jo ne gonia igeti me thogoto eno murandera iri me thogoto iri rande mutigeri amenyete atiriri kade no kunyitwo na bangi ino gonia igiriri de na ni ndongereho tondu ne agwatuika nukunyita na gukaigua ni anyitwo na muigana wa bangi ya ciringi 500 milioni 2 no mathigotini makuta migodo makarita mithogoto ino engi magathie kwa ino engiri aria akunywa makanywa ino kuri mahuthagira kidogo ino kuri mahuthagira kidogo ndukulu akireo andu na kire kake kaigiraga live keke ndukulu kalam kitokea maandamano na dinglu anu mothigari na uniform akatuania masegera isi ya kushika mbuzi kitokea maandamano na dinglu kujeni tupatane atulia mnangam eke dukulu andia mana haya akiona ogwe live tazizi ni masanse tunatumia kidukulu na yake ndaguraga ni anyitaga aria acukiwa yake ndiraciayo nasinde uthigari agikunyita gucetie bangi ni manyi gutengeria tacia mera ndangĩũma angĩritithagia mũndũ wĩra mũingĩ ni wani akanda nyua bangi twĩ gĩthaka tũgĩkua mĩgogo aka nĩ manĩndutĩte mawĩra maingĩ nĩ anĩndiga ũrĩko ndĩka mũndũ wake twĩ mĩgogo-inĩ akanda etagwo Kagainĩ my cousin nĩ anyuaga bangi mũno anyua bangi akuwa mũgogo eika akuwa mũgogo mũgima eika agekĩra kĩrori-inĩ arĩ ũkwo aũrora akagwa akarigwo bangi acuka akerwo wabokera wĩika akagwa ndamuhona niĩ nĩ hunjĩirie andũ aingĩ by the way ona Kagainĩ ndamuhunjĩirie akĩhonoka kanitha etagwo Emmanuel kũ Emmanuel ni kwa Pastor Goima yale Javini Kagainĩ ndakahunjĩirie akĩhonoka gwa Pastor Goima no rĩu tũgĩthika kanitha kanyua bangi rĩu gathiaga karĩra andũ magecire kũhonoka andũ mageciria magaka kerirĩire mwathani kumbe nĩ bangi tokire gakĩnyuaga bangi kanyita ndarama kĩgoco kĩambĩrĩria kamĩigaga gĩathira nginya gĩtaruka kĩingatwo kanitha ndĩrenda ndarama gĩtaruka no Kagai arĩte mũthikĩrĩtie radio ndagĩka 25 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtue ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu gĩnotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu marika mere mawathani ndi wa mainanga ciarwo ni Mwangi giko oi ndoe ona wenjigwa we wa maina ugikona aria maratha makare uri aria maratha makirwo riu na turaruka ruka ndo tucuri ni baba mongira matirathie ri wa gwitia ngoi we no urumagari kare kwa tinyi riu na matiragite right ici tondu riu ri ni magicikarire muno tondu maundu ni mogomire muno matirenda kuigua neguo ari othe ona mahana ta ithui ni maina one uhoro cio ni mwega na ngiumagara ngari ni ngwirwo ngugeithie ni mundu gwitwo ri wainaina wao wainaina ri ni ari history ya bururi uyu muno amuriria uiguaga kwari na nyamu etagwo ku na githungu ari kuo kuria nyumba nene ya KBC cio ni muthuri hatari tukoragwo nake guku ucio ni mundu njira ngũithia muno ne ngona turonana riu ri muhaenda ta cio riu ri oka ni njiraga onete andu na thutha ucio na nduma muthenya
Reure oka githomo mwana iniki ugithi ciana citu ciatuikaga kindu ni guthomithio gutuika mundu eni tondu ri mwana no igwa ndamenya kunyita kahio ri okahi agakero akane kahio na ni kahio na ni haya ni ngoigwa he muthongoi augire ati ni oege koyo akerwo ndoe akiwa ege kojithitie bio akerwo atiriri murengere kahio kagui atwire akireherwo kahio akerwo nyita kahio gaka na ni kahio ndangimenya reke ngwire kamumonyori agitukia irimu cia kwao au ndakwira ni kahio ni andu ere gutua ni oi na mwiria itaga nyoko riu mwana uyu ni ndona nikio onaga atuika kindu kingirugamia gwakio mucii ni akire maundu maingi taru ari mwana mekundu kuiciri ungimwira acorere ciana hari akiuga ri na acore geitirira ri acore kimenire na acore kiyuri atagikimenya ni wigatiba ka riu ni karoiga ni kahimbiritie ruthiomi rwa kinduire eni tariu guku central ri kana kuria tuingiheire aria maragia ruthiomi ruru ri kuringana na gatiba ka riu ri mwana abetie guthoma haria ngiredi-ini cia thi athome na ruthiomi rwa gikuyu nigetha ukagea na wakarindi rucio na wambui wa githomo one na wanjiru wa gocho na mundu gwitwo Fidelis eni uguo atauka gikwa githoma habari unjire kungikorwo generation ya miaka ingi 10 gutigakorwo mundu uyu gikuyu ucio ni thina eni tiho ukiguaga thwari cikiuga Mwachamira ni mutumwa tondu riu ri watuika ngombo cia maundu mogeni exactly na nitukiugaga ati etagwo the most planet fools nitukiugaga atiriri maundu ni magarurukaga amu nikio twina nguo tutingekira ruwa riu ni magarurukaga no mahimbagirio maria mega tondu njiraga kero ri ruimbo na utire kindu kiega ta kugia no ta kwa maundu mari kuona maria meku ukagia na mutukanio uri ukarania na andu tondu tiraigaru ningi andu makiria marigwate marite abana no ngiona wari amugate ndikiko giuka thiini wa mwiri waku ucoke obare wari amarigo nikigia rehe irio citu ciari njega na muturire witu ari mwega mitugo itu yari miega tondu muiretu ndamenyaga ni muiretu na tarire kuhika niguo mwana kana menya ni mwana kana tarire kuhikania niguo rucia tuke muthuri ka matimu watuke kangei na nikio mwana uyu witu atangietwikire wa horo mwe gituke wa horo mwe gitukie nyina kana ithe tondu ni ahariirio wega riu horo mwe ni muciareki etiuguruki cio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi twa Ruria Mata na ni njitagwo Benjamin Wangari niwe tuma nake tabarani ya unduire witu ngikwira ni uyu ni mumbui wa mbari ya Mbu na ni ndika mwishabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu ceceni ya unduire witu muthenya kioko gwatherai hari mundu mwendirikanaga na kathaitha Ngai amongerere matuku nake niwe maitu witu gitumi akuire ndakwa mieri kendai na ndaigana kuruta mami ajiarani kiakihira maire nake kioka nyondo cieri muigui mami maitu waitherae nejoe gociara kunaga irigo kiko na nokio ndaimana thome enderea ndamenyire kemiria githomai cukuru gakuyu na sari okagira tene ukandehera ndoro ngambio twetio ni mwarimu ndokarajinda gukoraga uhaririirie tuirio twega ngaria mami na nikio
ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũihũri mami maitũ wa ithera nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaima gathome nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami manderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro irĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩra nakĩ no Ngai angĩkanahe kanaga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩihũri mami maitũ wa ithera nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaima gathome rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ yunivasĩtĩ nĩwerutĩire mũno mami ũgĩtandũ nĩgetha njĩkĩrwo mũcango mbeca cioneke gathome mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi Karĩithia kariganĩra nĩwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore mũihũri mami maitũ wa ithera nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaima gathome tuona nĩndarĩkirie yunivasĩtĩ ndikwĩrĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni no Ngai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega wanyonera nyina wa marũa mũgeithie no mwĩre nĩangenagia kũna nĩbamwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana itire thome wĩihũri mami maitũ wa ithera nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaima gathome hiyo tena selection ya jaro Utmosha Producers mami akũrĩha nakĩ Kegia wa Esther haroka atia yega etagwo mũtigaire George Wanjaro rũrũtagwo gũciara kunaga irigo maitũ wa ithera igua cama nayo thaa ithano mũthikĩrĩria kĩhata wega na ndagĩka 46 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 14 peke yake nĩ wageithio sana nĩ patron wa mashabiki mũrĩithi wa Kang'ara nĩ ndageithĩka sana nĩ wageithio nĩ Njũgũna wa Rũthũlĩ nĩ ndageithĩka ageithĩka sana huyu nĩ MC Jimmy Wachege kũndũ gwĩtagwo Rũirũ tuko mitamboni tena sana nimesalimika sana mũthuri tukaigi wa andũ onake nĩ akũgeithia mũno yes Mathai wa Soko Mjinga rauga Soko Mjinga kuno mzerere ndageithĩka sana Sami wa Karura ka Munyaka rauga edithĩria kuona kwa na ihenya mũthuri wetagwo Charles Kenya Njui wa Kagongo Karura ka na Mweri edithĩria kuona kwa na ihenya mũthuri wetagwo Charles Kenya Njui wa Kagongo Karura na mweri 3 mweri wa mũgwanja kwĩna harambĩ ya kũrĩha bili ya thibitarĩ ĩrĩa ikinyĩte milioni 3 na ĩgekwo kwa mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK St Andrew Church wa Ngunyu opposite na Crisco Church. Ngai witũ amũhonie Ngai witũ amũcerere ndakũra Soko Mjinga no Inoro no Inoro karĩki mũcothi wa maka wa Gathambĩ nyũmwona tandũ Helen Magnesius nyũmwona
muonete onake ndimuonete Steve Tata ndio muonete handu ndimuonete guku Wachira wa Bismarck Clothing Pipeline na Ikururi onake akiri oro guku no aramatha yes rero ne kurathi ukihehukaga kundu na kundu no kuri kundu bado hewa kirete gukira in fact gwikinya kundu kuraura ta Nyeri town ndirero kwehete pio kuna ucuru uraria thaa ici koguo menye Nyeri naturally ona rira kwiheho by the way ona matiramenya kwina ucenju wa riera Nyeri tondu kuma January na kwindia ona January no gukoheho ku Nyeri ndacera January ngaheherwo wega no ende andu twathire tukiraranja ambawari ohoro wa Nyeri ndero ithranie Nyeri ni undu wa Mount Kenya manyane gwitu niguo ndirenda gukwira no kwandwiriga ni undu wa kirima kia Mount Kenya kwi heho nyingi muno ona thaici matiramenya ni mweri wa mugwanja tondu heho eno ri ucio niguo unduire wa Nyeri kwi heho pio kuma January February March nginya December Nyeri ni mwe eno thoko tio ikaraga Nyeri kwi heho nyingi biu no gutikiagaga irio oguo heho eno itikaga ta mbura ri ni ikuragia mahiu Nyeri ikoragwo na muiga eno thaya eno ina nginya tetu eno ina mukuru-ini na karatina nginya gia gatika nginya marwa na gatito nginya rorengo yothe kuu nikuo turandiriria heho ni hawereko kuu reke ngutarito nie ni ngimagarangite bururi uyu heho endu thaici nginya January maikara na burana thaici twi nacio Nyeri wakarinde ni ngwenda ndire guceria kuu kwi Nyeri igiri niki wakarinde Omioi ataccia kwanyu agora hende Nyeri kwaraga karigore na kwe rio nganganga eto ni ndweni ndi wa Nyeri sorry basi so ndirakwcia gwitu iguo kinjira embu kiria Nyeri gwikaga ni riri gukoragwo na extremes riria kwara ni kwaraga wega no riria kwina heho kweaga wega ta wega ni ndathite musimu ucio wa heho ona riria kwina urugari ri gwakinya ni hwaini Nyeri ni kuhehaga na ni kuraga miena imwe ikuhaniriire niki guthia au to riu he handu twathia Karatina gukua migogo mutito ri na haria twaikaraga na itinga ri mutito gukaura haria turaikara na itinga hatiraura riu twathiaga githaka tugacoka tutari migogo ni mbura riu twatumaga hekanda no ni anyua vangi muno etwa gabiriti riu gabiriti kwari hakuhe na mutitu tukamuria ta ithe twi guku Karatina tauni turona kuria ta kuraura tukakahurira thimu kwana atia kuu ukai gutire mbura no gutata kuratata ukai tukaitinga no guzuzua Nyeri is a beautiful place no nyende muthenya umwe ki weekend ri ya twena maundu maingi ri guceria Nyeri we ndire na maundu maingi ngwoni ogemu wanyu ndire na maundu maingi ona thaici ndire na maundu maingi gutware kundu ta ona ndire ndakona maundu maingi gutware kundu ta 019 019 cia niki no ngakirahu ndokejera 019 kanitha ndokejera undu wa 019 nakukungi wakarindi akungu maitu ni kuri andu maragia thweri ngererwo aya Nyeri Jabi-ini ndakurie githweri ndungiigua ona kana kaigano niä ta rä u ndiä ndä mbä class ndetaga baba awa gä kå yå karä ng'a awa niä ngå rä te ngä te bathä dad atä kai baba ngä omå itire ndandie kuenda tarä kä rä a tarä kå mwenda å ramwenda akå gå the hendi twanjä ta ndå agongä gwä ta dad tä dad nginya mathä agä taga bathä dadi mamu anyu etaga bathä dadi niä mami kuma rä a ndaciarirwo atetwo nyina wa Mary ona Waithira nä we watwä rire te Waithira ami nä we watwä rire te Waithira ndirä ndaigua mama mwä tä te atä cära gakwa nyina wa Mary atikå gwä ta kahora wa Mary njiko ätarä mwaki na baba otaga mwaki kwä riua ona må thenya endaga o njiko ndiå atå ra nyåmba nene rongerera makaraha na njiko ndä onekaga tondå aikaraga rungu rwa magå rå no kwä heho wa Mary tå mane makara wä kä ro njiko ä no na gacai gabirika gacai
riu ikenderea twaruga chapo ni ndacai muno nigetha sa yukariria na cia guku igire sapa go thaici rucini ago thaici ithu twahoya gukinuthu hwaini ukenyirirwo waku wa hwaini rucini ukaria kinuthu ni ndariga guicinge matwarako cigetaro ni ndona ni 22 to mami ni agicitaraga twane ukinuthu muthenya ni ari igire tuikurukanagia na ithabu take mami ari emwe baba ari igire ithu na ithu twenyuranio kinuthu kona ni hatigara ta 10 mwathi ndironi guciona kumbe si bedroom si bedroom yao cigekate tukasiaumaga ona keke kiria kiuma kiikaga feceni ni ya dio anani dio cia twarago akona mami matirenda gitoero na baba batera turie waru riai aru au bitu ni kwari waru nduru kiwaru kiruru mwaru matukanagia marugagirwo kiwaru kiruru mugekirwo kiki sabaci ni moko heo abiyegwa okaigwa nginya ni umisire gatoka ria kari na chapo tondu muranitwo nako oka thutha thiku inya niguo murakona riko kuma ria gathire bedroom para mami matirenda kuria matirenda kuria ngima yenda kuria kindu kingi mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathoni ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo ũnyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Yamaki kona mudamaki ukabakere mudamaki medagoka kujana kuhonia agokagoguranya arehega eya munino agokana marudu mamonene eungete ukaruna udimu najaheya matiko na riyosho mogenirate. Yamaki kona mudamaki Yamaka sapa karejana Ayasura karakya karikiro Asama nyuko kadewele Komida mudire Karoraya dendo badiyagae Guru
kagega kina neshokyo Namoro keriko moneponi Omwana kwayaga numo kanino Korega kwenino Esokire negena zonotye Yamamogara banyare tire Enye matura mwetogo shemeya Mokerirate Mukerire mai mokwene Inye malire momeyo de mae Mana mada uja mama ujeye Kozi kamano Nyamoti kona mudamaki Nyamaya kasipo karejema Karishura karabyo karubira Awa yuko kadewele Kunika madele Karora yore doba diyame Turu chokage gatina keshokyo Samoro kerigoro nemoki Nogwe nogwe yaga nuno kanino Morega Enye mogore nyomega nyeroka Mutiga nagokera kiriegoka Kirireria imotiowe mudenya Noidewe Mena wanyude konoka konemo Mena wanyude kinyemokia Oruwaga vele kutake munga Mwana negate Rebororo rwetagwo ehia mutiko na muthamaki rwinetu ni muthukia Simon kana muthukia Simon monina muthire Tamohoro keringoro ne mwaki Ogono gwerega numo kanino Mwarega kwerira Tumukumie Yesu Kristo tumukumie hede ciothe Yesu nene wake uroka na njira ya Maria ni thaa thita cia miaraho guku ni kwa Inoro uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Inoro Magene Mutare Inoro miaraho thaa thita gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ orĩtie thirikari ĩrĩhe ngarama kũrĩ bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ othe arĩa moragĩtwo kana magakua moko-inĩ ma maabitha a ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru na mwaka ũyũ. Gĩtarĩ aroiga andũ ethĩ a rũciaro rwa Gen Z kaingĩ marũrũnganaga na njĩra ya thayũ no ĩndĩ mĩrũrũngano yao ĩkaingĩrĩrwo na ikundi cia ekinaĩ ciĩhananĩtie nao. Mĩario ya Gĩtarĩ ĩroka rĩrĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kagumo kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩake iracakaya gĩkuũ kĩa Brian Maina ũrarĩ na mĩaka 28 na ũrĩa woragirwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa kũhũrwo na ndotono mũtwe nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Tariu Kirinyaga Central twina kiva gukuite Gen Z umwe kule Nairobi mathiete maandamano na ndoria andu a family yao makanjira ni muvorirwo amuguthira na thimbo
kiongo gĩkĩimba akĩgera internal bleeding na agĩcoka agĩcakab tũkorwo tũgĩbuatiria angĩkorwo kwĩna compensation ĩgũkorwo ĩgĩko ya andũ arĩa matuĩkĩte ija nĩ ũndũ wa maũndũ ma protest ona Brian ekĩrwo list-inĩ ĩyo. Gen Z magĩka maandamano mao matikoragwo makĩiya, makoragwo manyitĩte thimũ na maĩ kana ngacibũ kana bendera na moko mao. No gwĩkinya kavinda gatarĩ kũnene gũgoka gũkĩingĩra mĩkora igoka take cover ona ikamenya thimũ ciao na igekĩra kinya road block ikambĩria kũrĩvia toll. Ihinda-inĩ horiu nayo ndundu ya athuri a ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Ikamba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ meyumĩrĩtie magĩkũmithia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ honge cia ũgitĩri matongoretio nĩ Wachira wa Kĩago. Maraiga harĩ bata thirikari ĩrĩmĩre kana ĩgitĩre wĩyathi ũrĩa Akenya mahetwo wa kwĩyaria ĩtekũnyarira mbeũ njĩthĩ arĩa maruta mahĩtia kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Nĩngwenda kuga na njĩra thirikari twarakara mũno nĩ kuona ciana citũ ikĩũragwo, na nĩndĩrenda kuga rũrĩrĩ ruothe rũteithagio nĩ ũndũ wa anake na airĩtu arĩa maciarĩtwo nĩguo rũrĩrĩ rũkoragwo rũgĩkũra. No tũkaigua ũru mũno ta athuri tuonete ciana citũ ikĩũragwo nĩ ũndũ wa gwetha ũrĩa cingĩetha methe ũtongoria mwega, na bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega ona hanini. Ũguo nĩ twarenda kuga thirikari no mũhaka yoya ikinya tutige kũigua tuokĩra kĩroko nĩ ciana iraki kũragĩrwo ciana harĩ ithuĩ twĩna ruo rũingĩ na ciana nĩ ithikĩrĩria iretha haki yao tondũ bũrũri ũyũ nĩ waho no mũhaka mende ũtongoria mwega. Na nĩ ndĩrenda kuga thirikari ndĩgatwĩre atĩ matimenya nĩ a marĩ na ciana ici, tondũ ndĩrenda kuga wĩra ũrĩa gũkũ na igoti rĩrĩa rĩega na mĩcara ĩrarĩo nĩ thirikari na arĩa angĩ atongoria ciumĩte harĩ wananchi cia Kenya. Koguo tũkwenda ũgitĩri mwega wa bũrũri, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩĩtĩya kana tuge twĩna bũrũri wa kũragana kana wa gũthũkia. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ magithĩtie kĩene ndereti ya watho ĩrĩa ĩtabarĩirwo nĩ mũmbunge mũtumia gũkũ mũciĩ mũnene Esther Muthoni wa Pasaris ĩkĩendekithia kũramata mĩrũrũngano nĩguo kũhotomia arũrũngani matigathengagĩrĩre mbunge thingira wa iregi kũrĩa magoti-inĩ ona kana ceceni cia borithi nĩguo gwĩthema na ũthũkangia. Oho ningĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ nao magĩka mĩrũrũngano yao magatigagĩrĩra nĩ maratũgĩria thayũ na waragania. Maandamano ni right ya mundu, katiba yo yahĩtũkirwo nĩ ambunge ota inyuĩ macagũrĩtwo, koguo to nĩ tũmũĩ inyuĩ mwĩ hau majority nĩ inyuĩ mwena wa gũpinga katiba ĩyo. Ambunge a Kenya nĩ maramarora, no mũreka ciana ciene menya muthenya waku nĩ wakinyĩte mũmbunge. Kila mtu ana haki kulingana na katiba, lakini katiba ya maandamano iko maandamano ya kutafuta haki, hiyo iruhusiwe. Mimi niko hapo, waandamane kwa haki, lakini wakora wasiingie ndani, ndio saa zile vijana wanaandamana waanze kuiba na kufanya mambo mbaya. Hiyo sasa ndio mbaya. Tũrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ mũnene wa mbũtũ ya ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI Mohamed Amin nĩ arĩkia gwĩkinya igoti-inĩ rĩa Milimani rĩa mũcirithania Chacha Mwita. Amin ararutĩirwo thamanji athiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ kũra kwa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ nĩwe Ndiang'ui wa Kĩnyagia, na ekinya igoti-inĩ rĩu oro rĩrĩ nake Ndiang'ui arĩkia gũka igoti-inĩ rĩu kũringana na wakiri wake Wahome Thuku gũkĩrĩkana mwandĩki ũcio ararĩ kũndũ rĩũrĩro thutha wa kwĩrĩkana nĩ arethagwo nĩ maabitha a borithi. Amin nĩ arega kwĩrandĩkia mohoro kiumia kĩu kĩrathirire atĩ kũna nĩ mahithũkĩire mũciĩ kwa Ndiang'ui kũrĩa mwena wake no magĩcarania nake. Arethanagwo nake igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri acabithĩtie rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter agĩtarĩria mĩbango ya mbeũ njĩthĩ arĩa mathugundaga gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na kuma tarĩki 21 mweri ũcio ũrathirire ndaronekanĩte, ũmũthĩ akĩyumĩria igoti-inĩ na gũcokanwo na bamĩrĩ yake nĩ cira ũrĩ mbere ya igoti rĩa mũcirithania Chacha Mwita marĩa mekwĩyumĩria gũtarĩ nganja nĩ ũkũmamenya oro gũkũ mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM. Rĩu tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Naroko ũkabi-inĩ nĩ mamenereirie mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Ndendwale ya kuga arĩa marĩ na thirĩ wa kĩgĩna kĩa Hustler nĩ mariumagwo motungata ma ũrigitani kũhetũkĩra mũbango wa SHA. Moigĩte mũndũ wothe kũringana na watho arĩ na kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata ma ũrigitani gũtarĩ mũthutũkanio. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua John Sayarero nĩ ugĩte nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩhaga mbeca cia SHA gũthondekwo, na minista Ndwale ndarĩ na kĩhoto gĩa kũgiria mũndũ athondekwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa
wa kigina kia Hustler. Nitakana mambo na Hustler Fund ikuwe separated from mambo na SHA na nini, sababu kwanza hata hizo ni ziko kwa ministry tofauti. Sasa hiyo waje kama ni CSO Paranya mwenyewe ashughulike na namna wa Kenya watalipa deni na yeye naye ashughulike jinsi watu watalipa SHA. Ni haki mtu akienda hospitali apate haki yake kwa kutibiwa kama kuna SHA, lakini isije kwamba ati wanatumia kigezo ya kudefault mambo na Hustler Fund ati ndio mtu anyume huduma za kiafya. Metameyo resarau augite ni ugwati kuona mundu agikorwo onete mutino no athinike muno agikorwo ari na thiri uyu. Wakwe na wanashughulikiwa hata kama wako na deni. Mtu akianza pata hata ajali, sasa watangoja mpaka mtu utalipa deni ama utalipa kwanza hospitali. So wangeacha tu mtu kama ako na deni ashughulikiwe tu kwanza, deni atalipa tu polepole. Kirui Kiplagat olitie mugathe wa bururi agikira ma minister agikira mundu uria wagireire kulingana na ministry. Ndio hajasomea kazi ya afya, ajui mambo na daktari ni kusema nini. Sasa akisema ati kama uwezi enda hospitali uhudumiwe juu uko na deni ya Hustler Fund, kama mimi niko na shilingi 500 Hustler Fund na sijalipa na sina. Report ra mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rito rekwo no Wanyoike wa Bugua. Gatho Wanyoike mohoro macio hamwe na magi maingi maria mareyumiria ni tuguthie na mbere gukumenyithia guku mucii wotugi notana tugie giathi wona riu ciarikia kwihanda thaa 7 meraho eno thie na mbere gututhikiriria tugithiririka njitagwo Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena magi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maidodo nyini ukireherwo ni Inoro FM amukira githice kwa muthikiriria na ni hinda ringi riu tuingire thoko-ini tumuriki uria mathogora ma indo citiganite mahana. Tukujiriria mwena wa Moro kaunti ya Naikuru kuria muriki witũ Joel Kimani wa Njuguna aranirie na endia thoko ya mwena wa Kifuja na gutuhaririria riboti ino. Barabara-ini nene ya Naikuru guthie mwena wa Eldoret mwena wa Kifuja guku Moro niho onjoria ya mendagiria indo ciao mukira-ini wa barabara-ini iyo na haha magatutariria mathogora ma imwe cia indo iria marendia. Njitagwo Esther Wanjiru ngihagia mbembe highway-ini na mbembe riu kwa ndagika-ini ino turagura ciringi 20 twagura ciringi 20 turamiendi ciringi 30 ni turengaga ya kibao nuthu yake na ya 10 tukiendia. Kale twajitagwo Wanjiku na nyendagiria ha Kifuja Moro highway ya guthie Eldoret. Kitha ici turendia waru, mboga, karati, reke njuge indo ciothe ni kuri thaa ici na thogora thaa ici nduri iguru withi. Waru ndo turendia 300 thaa ici, mboga tukendia 50, karati tukendia 100 na miji tukendia 100. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthie Eldoret mwena wa Kifuja Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kemoni kwitu Wilson Mugo atumenyithia uria mathogora ma mahiu mahana thiini wa thoko ya Iciara gicigo-ini kia bunge kia mbere ya Rugongo. Mori iria nini na variari gatagatĩ ga ciringi 15,000 kuthinyia ciringi 25,000 nacio turegwa ari gatagatĩ ga ciringi 20,000 kuthinyia ciringi 28,000. Mori ari gatagatĩ ga ciringi 25,000 kuthinyia ciringi 30,000 nayo migoma ari gatagatĩ ga ciringi 30,000 kuthinyia ciringi 40,000. Ndegwa iria nene biũ ni gatagatĩ ga ciringi 70,000 kuthinyia ciringi 90,000. Thogora wa mbũri naguo via na uvaria varia tuori tunini ari gatagatĩ ga ciringi 3,500 kuthinyia ciringi 4,500. Nacio ndenge iria nene via ari gatagatĩ ga ciringi 10,000 kuthinyia ciringi 13,000. Ng'ondu nacio turia tunini ari gatagatĩ ga ciringi 2,700 nacio iria nene muno ikithie na thogora wa ciringi 10,000. Ngũkũ nacio ni gatagatĩ ga ciringi 250 kuthinyia ciringi 1,200. Mbitagwa Wilson Mugo. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini gikũrithĩria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mukome wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba
ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra Ngoria Tom Sererero Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede arairaga nginya mahoya Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM Ceceni hakuhĩ nawe Ogene Mutare Inoro FM Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Ceceni hakuhĩ nawe Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana matatu-inĩ no msiriri thoko-inĩ no msiriri jeshi ya nduthi no msiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka nyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ihoru hĩndĩ ndĩna kĩeha ũkahe kĩande gĩaku nyũmagĩrĩria kĩgiritania nakĩo kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya nyũmagĩrĩria kenaga nĩ kũmenya ndĩna mũnyũmĩrĩria mũnyitĩrĩri ngoro hĩndĩ ĩrĩa yacucĩka Ngai mũnjarahũri rĩrĩa ngoro yainama kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya nyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ihoru hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kĩeha ũkahe kĩande gĩaku kĩgiritania nakĩo kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya kwĩ hĩndĩ ngeragĩra werũ-inĩ wĩna ruo na ngambata irĩma-inĩ cia mĩtandĩũko mũkuru wĩna kĩeha ruo na maithori kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya nĩũnyũmagĩrĩria nĩũnyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ihoru hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kĩeha
hede tiguaga ifati seimakania ahede bakwa namo makaga hinya gaigwa doro ni thayo naga wererekera gadaine gyaku gai niho ndutaga hinya niho nyumagereria hĩndĩrĩa ndĩna ihoru hĩndĩrĩa ndĩna kĩeha ũkahe kĩande gĩaku kĩgiritania nakĩo kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya Ngai ũnjakanĩirie kĩmbarĩ kana theri ihuhũkanĩire ũkandirithia ngathiĩ ũkahe hinya mwerũ ngatuĩkania ituamba-inĩ kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya nĩho nyũmagĩrĩria hĩndĩrĩa ndĩna ihoru hĩndĩrĩa ndĩna kĩeha ũkahe kĩande gĩaku kĩgiritania nakĩo kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga. Thank you so much. Hetagwo Ben Githae kana wa Daisy kana Mpendwa. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩande-inĩ gĩaku na rwĩmbo rũrũ by the way rwĩna mĩaka 7 kuma rwauma rwĩtagwo kĩande-inĩ gĩaku ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona kĩgiritania nakĩo kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa mcirĩrĩ arĩ Throwback Thursday. Good afternoon to you kwanyu kũhana atĩa wa matha na ũramatha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo wacimatha cione waciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata rĩu nĩtwambatĩtie woiro mũndũ na mũkawa wake nĩ hĩndĩ maroka kũrĩa ranji gwĩtia tũboco gwĩtia tũtengo kamũcere na gakima watu cabaci agetia tũcabaci wagacai agetia gacai we nawe umagaria rũcinĩ rĩngĩ ũkĩmenderia gacũrũ ũkĩmenderia kahũa nĩ njũĩ nĩwendetio wa gatũ we nawe thiaga na matatũ rĩngĩ ũkuaga ruti itiganĩte kuma thaa 10 cia rũcinĩ uma oni waumagara ndwagĩte raundi ciaku ta ciganona kana cukuri ta inya ũguo ringĩte ũguo nĩ kuga gwaku nĩ kanũingĩte gĩtũngũrũ we nawe ũtarĩ ũrona kanyamũ tũkwĩraga ũru no gũkua ngoro tondũ mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte nĩ gĩkwĩiga wa matha na to kwĩiga gĩkwĩiga na mothe kĩande-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndutaga hinya wetagwo mũciĩ ũtugino tena Inooro FM mbere ya maũndũ mothe mũthikĩrĩria reke tũkũmenyithia atĩ na tũkũririkania atĩ Rembesha Maisha nĩcokete twagũcokereria Rembesha Maisha cokereirie ĩna mũrumo mũnene na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ya gũthakarĩria mũtũrĩre ona makĩria na wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra na mbeno *272*1# *272*1# rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ kũhũra na mbeo
ni free of charge na urembesha maisha ni hetokie na gathori mone BCLB license number 199 muthako timwagereru kore muro takinyetie miaka 18 na giothi no ikure meshiria thaka na weigirereki. Yes reke tuthie kuria kwa wigo na kwa wigo tukuria kiuria tukuria tiriri hi no hokeire kana we hokeire andu aria wendete ni ciana ciaku mutumia waku mami wanyu baba wanyu brother yaku family yanyu coco wanyu ungienda atwarwo handu ri no witaga no kone mwana waku ungienda atwarwo cukuru ri no witaga mutware cukuru ukamenya ni agukinyio thayo na ni agutwarithio uria kwagiriire no ucio wihokete ringi ni mekaga shopping yaku ni ukwenda gutuma na mucie na ni uramenya gegukinya gatahutitio no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaa-ini motuku riria uri mihango-ini yaku. Riu turakurehera njira njega etagwo wigo njira thurime na ya kwihokekeka ya ukuina ina matereva mena wigiriki undu mwegania ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na wigo. Download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiretwo wigo kuri 20425 onawe kuona shaba wigo. Let's go. Tugithiaga na mbeca kumatha kwa rembesha maisha tugakurathia thimu-ini yaku ukahura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na bebere kindu thimu-ini yaku ucoka menya terembesha maisha ni hitukie na gathuri mone BCLB license number 199 naguo muthako timwagereru kuri mota kinyetie miaka 18 na kio giothi no gigukuire meshiria thaka na woigirereki. Yes riu tone tariki 24 ri na ne tariki 3 ri reke twambe tucokerie ngatho muthikiria witu oma wetagwo Steve Touch. In fact Steve Touch ri ungithikiria mohoro ma mathako ni wiguaga riboti ciake agituma mohoro ma mathako makuria icagi-ini. Ungithie register-ini ya Inoro FM diehards ri ni wonaga Steve Touch niwe umithondekaga na to uguo tu Steve Touch ni muthikiriria witu oma kana shabiki witu oma uria tumenyaga ndaumaga mitambo-ini. Maya ni macani ma cai maretwo duty premium quality tea tureheirwo guku studio ni mwitagwo Steve Touch. Steve Touch macani maku ni makinya and we say thank you. Riu turamenya gacai tukunywa wega makwa ni mandike nginya ritwa makwa maguthitwo ritwa Simon Kamande afu tukerwa atiriri brewing instructions put 1 teaspoon of Nduti premium quality tea into warmed teapot, add a clean boiled water, allow to brew for 5 minutes, stir and serve. You may add milk and sugar to your desired taste. Ingredients is 100% pure black acidic tea F1 ni mathomeiye international ndirona ritwa from Steve Touch to Simon Kamande githungu we tuthomere nie githungu na we na fluency ake githungu kiu githoma. I had a B+ in English. I had a B+ in English. Kai ni no ji kigadi dageire githweri A-. Tabotige atedo tat de serious atawageira githweri githweri dageire A-. Githungu ngigia B+. Githungu B+. Mathabu dageire D+. Mathabu riu nimo ndahetukite ni ndari na D+. Iwa niho tutwaranite nawe riu ni mathabu nimo ndahetukite pio ndari na D+. Seriously riu githungu ri ngirumirira ngigia D plain ndakiheirwo kiheo ni mami gutakire mwana ungi witu wahetukite kungira akionete nikio ageire kana gaka hi gakarita thina mucii akarite ababa metanire kigocokerere muno andu a kanitha magiuka tondu ngetuka mathabu ndari na D+, ngiuka githungu nginyita D plain, social study nio ndiagwire muno ndari na D minor, ndari na D minor. Githweri ri githweri ngigia na eto mwarimu witu ari muraka wa githweri anjirire ati E stands for evil. You are evil. Evil. Augaga evil. Okay, na kiria kingi gitwakaga biology biology ri
physics no mwarimu wa biology niwe watuhingicira ari kaire tukari gathaka niwe twatuona kiria atuthomithia niwe tuonaga utie moto me wa tuka biology kirathi gitu tuona practical kwa kinyeta riu akiuga ate hari ate botany tawa botany na zoology study of animals na ate no etago binomial nomenclature riu tuonaga we tuona Miss Kagima eta Miss Kagima kwamburoga oguo nginya akiagatheka manitie na maitho maku jamba icungireire maitho ma urova man te form 4 otiketo ni adore atia we wondu amuonaga warikanagia nake ari wari agithomithia Miss Kagima tani ndanyiteka gai anyitokithagia nie ni githomi nitendete kiria biology no ndamiendagira subject ino ya reproduction iyo ndanyitaga iyo ndamenyitaga yothe biology ndiahitũkire muno ndarĩ na C-. Twahĩtũkire niĩ si ndamĩonire ndĩ 80 kuma form 1 gũka form 4 nyona kĩndũ kĩmakagia bado nĩ CRE tondũ CRE ndarĩ na A-. ngawaiyaga kĩgeranio CRE ona geography ndiahĩtũkire ndarĩ na C+. tondũ ndekaga geography ndahĩtũkire warĩ na kĩ C+. aya kĩrĩa tuge rĩrĩ average watarĩirwo cigana warĩ na kĩngĩ mini grade yakwa high school B-. kai nĩ mwĩtanire iruga aca ona ndiĩ ndacoka cukuru kuma kuma harĩa ndaumĩire cukuru tondũ results ciakwa nĩ baba wagĩrire ate ĩni baba ndangĩendire kuoneka cukuru ona ndangĩendire gwĩtanio na ithuĩ tweka kĩgeranio atwĩthambaga niĩ nĩ ndahĩtũkaga mũno gũtirĩ mbaci yekirwo B-. gũtirĩ nginya gũkũngũĩra kai niĩ gwitũ gũtirĩ niĩ ingĩ lakini niĩ ndakũngũirwo wega pio na D- mini grade B- tondũ aya ngĩrĩ my sister E ũyũ ũngĩ E Kamonde at least nĩonia muononia kwanyu gũkorwo kũhana atĩa Kamonde yani ithuĩ no tũrutaga mawĩra mega ndĩ radio presenter ndiga kwanĩrĩra Jeff no haigue aca namenya hĩndĩ ĩyo nĩ rĩa mbere ndacokerire cukuru ngĩthoma rĩu ndĩrutĩire haha rĩu ndahũragwo nĩ baba akĩngũtha wega wacokera rĩa kerĩ wagĩire kĩ rĩu nderutanĩirie gĩtagwo gwĩka atĩ ndarĩ ĩtagwo ndũ ĩno ya gwĩka atĩ ndarĩ kujito rĩa mũhanga ĩyo kujito rĩa mũhanga ngĩgĩa C+. ndagĩa C+ rĩ thĩna wa andũ arĩ hau college nĩyo yarehire gathĩna kidogo tondũ ndathire mĩeri 3 gũthoma college wathomire mĩeri 3 alafu ngĩhikania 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 alafu wahikania gĩthomo gĩkĩriganĩra ngĩhikania rĩu biũ mũthee nĩamenyire nĩ wahikania mũthee twacamanagia nake na ndahikĩtie mũtumia twacamanagia nake ndĩ na mũtumia eciria nĩ arũme rĩ ndiacagũrĩte atĩ tũgĩcagũra atĩ mũndũ wĩna ngũrani tũgĩcagũra atĩ wonage atĩ rĩu nĩ mũtumia ũyũ mũtumia ũndũ ũbatiĩ amenyekere haraihu ndiacagũrĩte mũthĩ ona ndanjũragio na twakĩrũgama tũkamũgeithia na ndamenya mũiki maumagara rĩu nĩ baba maumagara mũrata guo capa twagĩra ngĩthama mũciĩ nathire kũra mũciĩ nĩ warĩkirie college kũrĩkĩrĩkĩra kũ rĩu nĩ mũtugucaria kana nĩ bithi tondũ haha wahikanĩria ĩni nĩ kumania na hau rĩu tigũkĩũrana na gĩthomo mĩndĩ na mĩndĩ nginya Jesu agacoka nginya mũthĩ aca rĩu nĩ ngũthoma no thome ingĩheo kanya ngĩona mũndũ gũthomithia rĩ mũndũ wĩ hau erutĩre gũthomithia ti gĩthomo itendete nĩ biology ndendete makĩria reproduction nyendete reproduction ona rĩu
tabarĩra ĩyo yarĩ production ĩyo nĩyo njuhĩgĩrĩire endaga practical nĩ andindĩkĩrĩirie ũndũ wa ciciumaga mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwe tu. Inoro nikuo mushie. Shesheni hakuhe nawe. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Tuohera no keringa thenge ndukaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori Morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda choka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩogwetha we wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro betũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana tũĩtu tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhĩohoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbundi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore gĩakĩrĩte vibe hau caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjoa igĩrĩ ona chukari waga nĩ ngũnyua turungi ĩkanatia ũkĩrĩ wake we etagwo mũtigaire Joseph Kamaro rũrĩtagwo Carioge thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 23 ũrĩ mũcio tũginotana Inoro FM
githaini kia mzuriri githaa gia kumatha na guthukuma gitagwo kipindi cha lala salama. Good afternoon. Thank you so much kurewa kinyeta kurewa watu 2989 na wewe kawaru wewe live ina ituma na Facebook. Asante sana wewe kodo kwa YouTube. Asante onawe kinyete TikTok na X ko guothe. Asante sana nyona mudo kwa stadu hado ni ndamu na Olivia Kefas nani mwingine yako huko Jacinta Mutu anaga show na mudo gireto returns wa Jogos na muratoge witu munene muno retwo Alizo wa Boydrehins. And I like the way Commander doesn't pretend. He narrates how it was and it is. And it is. Who told you it is? It isn't. It is a fact. It is not a fact. You left college to go marry. To do the practical. You couldn't wait, man. Ya wonder itaithagio ni kihonoko. Kondo re muhonoku ri. Yeah. Asa ni de muhonoku bio. Ega utaithagio ni kihonoko. Koroti kio ri. Asa ni ama vera we. Asa ni de kada iria ri. Kada iria ciendete mwathani na ngoro yacio cio. Twahanana. Yeah. Wageje ne Stanley Wachira wa Murata Butchery mwena wa Shamata hano wa inainara gwa kundu gutagwo Kirere tuko tunda na gethiro patron na murithi wa Kang'ara wa Karende Kirera ni kiega uyu mahinde ya kirira kia Benjamin Wagaria Kirera ni kiega ni turathoma undo please geithiria patron wa mashabiki ajeshila wokovu number 817 na Kirinyaga HSC OGW Dr. Murithi wa Kang'ara Amugoka Joro na Bishop Mungai wa KAG Subukia na shirika othe matigathiore mutambo ni Mama Njoki kana Subukia Finest. Yes. Wachira wa Bismarck Clothing Pipeline na ikure mutambo-ini. Na ni wageithio sana ni Njugu na Waluthuli. Ni ndageithika sana. Reke twigire kure kwa 22989 turore andu maigana ona tungitukana utatano uwori. Anajua watasikia mzuri Sunset wa Matara mutheki wa Kiajata mutondo-ini wa wendo ucio ni mudureti ya Ruibo watu mutondo-ini wa wendo ni ya Kamaro bado mutondo-ini wa wendo ngautondo ucio baza watu siku hizi wamekonda tathomere andũ mahĩnjĩte thirikari ingĩrĩre ati andũ mahĩnjĩte ana kire andũ kurete mũndũ anikite exhaust akiuga wĩra wake ni uthiĩte thĩ mũno Charia muboyo nge wakuhenagia ndaragera returns ndamenya mũndũ akĩrĩa andũ makamũria mũndũ nĩ abairaga returns akuhe wĩra tũrĩte ki kariwaga ningonywa turungi ekanaruya amuhinde exhauster maundu maria mone wira ni sokete kidogo werorio ni andu turamuhe wira turite ki uyoka kwa 22989 ni andikate andu ni mahijite watu siku hizi wamekonda na vitu havinunuliki na sana mwagi yako narithia gutoka mazio tekere yako narithia muhinde exhauster akiaria gwa tumuhe wira ri turakuhewera muhinde exhauster turete ki umenye mundu araria waigwa gucera kwa mwaura ugakiririria nigetha ndukakiambe kuhuta aca kiria tureka ni kuria turare ciothe ikahuthika ni mwiri kire ya gutwara na waste no wageje ni mheso amiri wa Murungaro ndageithika na Johnny wa Headman gumaga Tondo South no kana ni njietie maita ma guthie kuai tiga no rocio andu meraji ane turekirie si athura gutenderio mundu ndathita tene ngo ni ndagitari ni mana manare maruteko owe tigaini kou 1 times 1 Ana muthikiria rora ndasha maisha ndagitari ndangikinyia mana kamwake guka tuthie kwa rebesha ndawere hinya muno ri tiga na rocha
Utigane ta icio. Adawe ni hinya muno mundu amenyuaga rimwe. Rita rimwe. Anago. Na ira kaura karuta rimwe. One per day. No ni gatheru. Mombada kanocharie ndingoingo ya kuhenagia ni ungio gwetha we Rembesa maisha muthikiriria ni cokereria ena murumo munene gutigirira ati muturire waku ni wathakara ona makiria wina mweke mwega wa kuhetanira mbeca farifari na ni thiini wa tabarĩra citu ciothe urabatara o kuhura na beno *272 *1 hash *272 *1 hash ogwe peke yake coka urumirire mutaratara uria ukunengerwo ukamenya gatira mbeca maisha ni hitukie gathurimo ni BCLB license number 199 nayo kana muthako wetu mwagĩrĩru kuri mundu takinyitie miaka 18 agiothi no gikuire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Yes na menya na mbere ya *272 *1 hash ndirengaga mbeca thimu-inĩ yaku. Ucoke taria muthikĩrĩria horo wĩgie wigo muthikĩrĩria na njĩra njega thũrime na ya kwĩhokekeka ĩno kui kana ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ cio na wigo. Download wigo kuma Play Store kana App Store ona kana utumeritwa wigo kuri 20425 ona vyo kuono shaba wigo. Let's go. Nona tutikite dakika 17. Yes. Nwageithio andu a marauga tumageithike maretwo akina Olivia Kevas muga guku stress ni kwiyendera kamode guku na karindi ni kwiyendera mundu gukora stress ati mareta ma robots ni kuma Estadu atuwa robot ni waruga tugeithike twageithika ngeithi cia ma robot. Thank you. Yeah. Asante sana. Na return wa jogu araruga kugeithia sana. Mesalimika. Ona muthikira kwa vitu mutambo-ini kinyama silent listeners wasalimike sana kabisa. Rimwe ndumiririci ni ikoragwo cie nyingi muno tukaremwo ni gucigomania ciothe no mwitagwo Michael Degwa aka waru asante sana. John Ngumi kuma Githumo asante sana. Mwitagwo Kamanga na kamode kari Kamanga etia guthoma teo thoma teo ni racina ndoragwa cukuru akaikanie ri ona ndaikanĩirie kũu nĩ kanyũmba ndagire ga gũikara nakĩo kũu aikanĩirie ĩci college o kũu arimũ makĩona ya nĩ marĩciarĩra gũkũ aya rĩ thiĩ ithuĩ twĩcekondari twakiuma twathoma boarding ya mixed twakiuma ndomu itũ tũgathiĩ gũcera kũrĩa kwao arimũ maroraga ikere ndwamenya arũme haha gĩkere haha gĩkoragwo gĩgĩtungu kona gĩkĩ ti mũirĩtu hĩndĩ ĩyo tũhetwo karinda ka mũhiki ũgekĩra karinda nĩgetha mũkĩhanane ũgĩkĩrĩte karinda ndũkĩhetwo rũĩ ũgakorwo njeri okorwo nĩwe waku rĩ akũhe karinda gake nĩgetha ũgĩũka arimũ mone tarĩ o njeri ũgagĩthianga ũguo ũkĩingĩra ndomu ũgakĩingĩra no rĩu ũtukũ arimũ nĩ mokaga kũrora na metagwo atĩa ya kũrora ndomu matron ecio arora kũgũrũ kũu rĩ ũyũ nĩ mũndũrũme wahũrirwo rũhĩ mwarimũ akiuga mbua rurumĩte hai rĩrĩ kamode kiriganĩrwo kwaria sapurano ĩra rĩu muthikĩria witũ rĩ no nĩ njũĩ nĩ ithuĩ thikĩrĩirie thaa ici rĩ antwendaga mũno tũngĩmũtara na ningĩ nginya tũngĩmũcanũra gwĩ tarĩki 3 tarĩki 4 tarĩki 5 rĩ andũ aingĩ makoragwo makĩrĩha rent okay nĩ hĩndĩ ũkoragwo ũkĩrĩha landlord waku kana agent waku no rĩu tũrĩa nĩme kana tũrĩa nĩme nĩ tũcanũkĩte rĩu ũrakora message ũrokeirio rũcinĩ ukirwo dear tenant kindly be informed that rent arrears are almost due nĩ kuga kahinda ga kũrĩha rent nĩ gakinyĩte ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ we have changed our account to lipa na M-Pesa no kaheo nginya till number ĩrĩa ũkũhũthĩra due to transaction issues with the normal account so rero aikorwo mũhũthagĩra bengi kana mũhũthagĩra paybill rĩ nĩ cenjetio ũgacoka no anyita ũgacoka ũkerwo pay on time to avoid inconvenience no kerwo nĩ management yugĩte nĩ thomu athoma nĩ mĩici mĩthomu ngai onawe ũngĩgĩtũma dear tenant kindly be informed that the rent arrears are almost due we have changed our account to lipa na M-Pesa till number 3392292
rented systems. Niguo ekuruta nginya heo namba ya tiru mekuruta rented system ukona ni uma mutherima due to transaction issues with normal account. Pay on time to avoid inconveniences by management. Ndukuriha ni ukuriha nyumba ni ukuriha nyumba riu ndina muthikiriria witu ringi ngiona message teno gai babe uria radio na ni njwe ni igutumwo muno no na timely mara me tariki 3 ni andu marihaga nyumba muthikiriria witu ndugetekere kuiyo mbeca ciaku cia renti na ni njwe renti ungirwo no iyo ciringi 15,000 hamwe kana ciringi 10,000 hamwe tondu githie kwira radio waku sijui nilituma nikatuma wapi ndagutumia guku idia fata to mucanure yes Kai no menye ino message ta eno ndira mataka ni mundu wi gicagi githungu kwagira na no ona ndungitindo kiurira radio ungiona message ta eno dear tenants kindly be informed that rent arrears are most due kona na manama one wa maki witu tago wa maki manyu witu tago wa maki ndakoriro ukikona broti yandikitwo apartment ati ndungihota kuga ati ukiorore apartment yandikitwo the Kelvin the hood ukora we no urireirie kwa witu gwitwo kwa wa maki broti ya itu itagwo kwa wa maki kana kwa Muriuki itotinyandike broti ori ungiuka no urireirie o gwitũ riu ungienda kumenya guka broti itu ri apartments kana pala pala ito ne broti ungiambia kuhengesa riu gwitũ ungienda kurireiria ri no urireirie kuria kwina tukutuku nyingi hau nja aitu hena tukutuku na rori cia mai riu maria tuhuthagira ni marori mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. muhia wa Mainaroka haha ikihanda thaa 7 na hamwe na maundu maria muhia wa Maina egũtũmenyithia ni agũtwĩra ati Ndiang'ui Kenyagia kwĩyumĩria igoti-inĩ rĩrĩa cira wa kũra gwake ũrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi kĩeha kũgũmĩra mathiko ma mũrutwo wa secondary Dennis Njuguna ũrĩa woragirwo nĩ borithi mwena wa Moro na arĩmi a kahũa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrũrũngana makĩrega kũrĩhagwo mbeca ciao na njĩra ya thimũ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7 na muhia wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ndereba wa ngari nini, jĩtĩkĩria ngũtare hanini ũngĩkorwo ũkĩambata
kirima-ini na mbere ya kuonera ũrie gĩũke harũrũkĩte yakĩtie matawa kana hihi kĩhũraga honi nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ti kwega. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo ũmenya nĩ atĩ nĩ ũhũthũra ũrie ĩyo ĩkorwo nĩ tete breki ciayo, na ũndũ ũrĩa mwega hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũmĩeherere ĩkũhĩtũke, tondũ mũngĩcemania nayo onawe ngwĩciria nĩ ũrĩa kũngĩthiĩ. Ona ũngĩkorwo ũkĩharũrũka wĩigue rori ĩgĩkũhuhĩra honi ta wĩhĩke, no menye ũrĩa ũgwĩka, tondũ ndereba ũcio ti gũgũthakĩra aragũthakĩra. Wĩhĩke ũmenye ũrĩa ũgwĩthemana na rori ĩyo ndĩgagũtũngie mũtino. Mĩtino mĩingĩ ya mũthemba ũcio ĩhandĩkaga nĩwe kwĩhenia atĩ nĩwe wĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire, na ũkariganĩrwo atĩ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga onokorwo hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ, ũkona no nginya ũhehere nĩguo ũhonokie muoyo waku na wa andũ arĩa angĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Mũtugo mwemenyeririe gwĩtumithagia ndogo na mũndũ nĩgetha mũtuĩrie wanje wake nĩgetha rũciũ mũkamwanĩka. Mũcene nĩ kĩheo kĩa ngoma, njũkũna ciana cia mũcukani nĩ rũri rwa kuonania rĩ waũĩ na rwaku gũtungatagĩra iria ciakuo weheaga ndũ korwo nĩ cia Ngai ũmaheaga, ona Ngai angĩenda kũrathima nĩ ũrĩa ũhonoketie mĩoyo mĩingĩ. Mũcene nĩ kĩheo kĩa ngoma, njũkũna ciana cia mũcukani nĩ rũri rwa kuonania rĩ waũ na rwaku gũtungatagĩra cio cikario cia kũconoke nacio mwaragia cia kwa mwena makĩongagĩrĩra ingĩ cia thakũĩ nĩgetha ũhoro waku ũgĩe cama. Rũciũ cikario cia kũconoke nacio mwaragia cia kwa mwena makĩongagĩrĩra ingĩ cia thakũĩ arĩa mwekaga cia kwa mwena ndĩrakena nĩ ũndũ wa kũmenya mũraria ciakwa nĩngĩiguaga mũkĩongagĩrĩra ingĩ cia thakũĩ nĩgetha ũhoro wakwa ũgĩe cama. Etagwo Joseph Mwaũra, etagwo Mũcene. Mũcene nĩ kĩheo kĩa ngoma, njũkũna cio nĩ cia mũcukani nĩ rũri rwa kuonania ũrĩa ũtungatagĩra. Yes. Rũkenetie ndungata. How are you, Dugata? I'm fine and good. Na kauru. Yes. Ndĩ mwega mũno makĩria. Me too, glad to see you, glad to come and say goodbye to you as you leave, as I come in. And I'm really excited. Kuma na hoja rĩu heo nĩ yathira ndĩkĩwĩragwo ũthiage na imera mwĩhumbĩte mwakua nginya mĩrengeti ona mwethire mũndũ wa kũmũkuĩra njagũtire heo aca kwĩca ithira ũria gĩtau wa meroni nĩ gũtire heo rĩu ũngĩona itarĩ igoti menya gũtirĩ heo na nĩkĩo mĩaka yakwa nĩ mĩthiangu. Yes, tũtirarega. Yes. I'm one of those metagwo atĩ andũ arĩa akũrũ arĩa mwathomete thukuru metagwo atĩa andũ acia tene metagwo atĩa alien. Ayo nĩ arĩkwo riboti-inĩ ndakĩonania kũrĩa athomagĩra
ari national no ari national hani mageririe sana okay twarerere the patriarch ate kwaragia horo wa patriarch ni uri kwaragia horo wa area ni ri mundu uyu wangani wa escape from Sabibo ni maundu macio ma mwaka escape from Sabibo nari kana riri Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria yarĩ mĩaka mĩingĩ mũno he mũndũ wĩho wathakaga thenema ndiũ kana nĩ South Africa wĩho watũraga mũtitũ-inĩ ũguo atasirĩ twamwĩtaga Ngahũ Ngahũ rĩu nyina wa Ngahũ nyina wa Ngahũ we love you Ngahũ kwa hiyo wikaga Ngai aroga thũ wa Ngahũ witũ